Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. We were magegania gai. We were magegania. Hallelujah. We were magegania gai. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Amuela serafi utu iliadu Yoshio pewama gegania Aliwama gegania Yoshio munene Niakumagio Nearaika Amwana serafi Tomotu Neliedu Yoshio. Hallelujah, Lord. Newa magegania Yoshio monene Yakumagio nearaika Amena serafi Tomotu Neliedu Yoshio magegania We were magegania Yoshio monene Nyokumagio nearaika Amena serafi Tomotu Neliedu Yoshua Tumbora kanwa gako mwera shuga ishi Wewa magegania Yoshua monene Nyokumagio nearaika Amana serafi Tomotu Neliedu Shokera rege mwera roshine romone Wewa magegania Yoshua monene Nyokumagio nearaika Amwana serafi Tomotu Neliedu Yoshua Amen. Hallelujah. Hare hodhiore tulia marumako as we bow before the living God, just to worship our mighty Father, just to glorify your holy name. You are worthy, Lord. You are holy, Jehovah. Wewe wa magegania kigogona kia matuine niwe twathaathaiya ndaturia maru makwa tu nguthathaiya kigogona kia matuine unenehia kigogona kia matuine ngucokerie ngatho kigogona kia matuine nguthathaiya kigogona kia matuine uya ũratũrĩire maru nĩ athuri arĩa 24 ndagũthathaiya tu ndakũgoca tu ndakũnenehia nĩwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Rebashekaramakayandũĩ ndagũthathaiya tu ndakunenehia tu ndakwambararia tu ndagũthathaiya tu we mũtugi mũno Ngai. Ngai wakwa we mũtheru, Ngai wakwa we mũnene, niwe ndathathaiya, niwe ndanenehia, niwe
niwe ndatugiria tu, ngoro yakwa yainamirira tu, ndaturithia maru makwa thi Ngai, nguthathaia tu, ngwira wi mutheru tu, ngwira nikwendete. Riba yandoro baba yande, rika yatere babasia, riba kayatoro babasia, hindara baba shikara kayando, hindara baba kayatiri babasia. I worship you. I worship you. You're worthy, mighty Father. Naguthathaiya tu Ngai, niwe ndathathaiya, niwe ndathathaiya, niwe ndathathaiya Ngai wakwa, niwe ndathathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hallelujah, niwe ndagoca. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wagĩrĩire, wĩ wagĩrĩire gũthathaiya. Niwe ndagoca matu-inĩ, niwe ndagoca mũtũũra muoyo, niwe ndanenehia mũtũũra muoyo, niwe ndathathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu. Ndaturie maru makwa ngũgoce, ndaturie maru makwa ngũthathaiye. Ngai, ndaturie maru makwa ngwĩre wĩ mũtheru, ngwĩre wĩ mũnene, ngwĩre wĩ mwĩhokeku, ngwĩre wĩ mũtheru. Ngoro yakwa nĩkwendete, ngoro yakwa nĩweyethurĩra. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene, ndagũthathaiya tu, ndakũgoca tu, na ndagũthathaiya. Nĩ wagĩrĩire gũthathaiyo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Niwe tu ndanenehia, niwe tu ndanenehia, niwe tu ndambararia Ngai, niwe tu ndathathaiya, niwe tu ndaiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Ũtugi-inĩ waku, thani ciaku, niwe ndĩnyihĩrie. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega. Niwe twathathaiya na niwe twanenehia, niwe twainamĩrĩra, nĩgetha tũkwĩre wĩ mũtheru, tũkwĩre wĩ mũtugi, tũkwĩre wĩ mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Riba shaka makaya ndorobo yande, riba yande reba mashekara makuyatiri ya mazikara mayando, hendiri ya mashikara makuyatiri ya mamazia, hindara mamashekara makuyaturu mamazia, rika yaturu mamayandere mamazia. Ndagũthathaiya tu, ndakunenehia tu. Ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru. Niwe mwĩhokeku mũno,
niwe munene muno, niwe ndanenehia muno, ndenyihirie muno, ngiguthathaiya tu, ngiguthathaiya tu, ngiguthathaiya tu. Hallelujah, hallelujah. My Father, Rima Shaka Baganda Rababazaya, Rima Yantara Babazika Baganda, Nagotea Kigogona Kiama, Nagotea Kigogona, Nagotea Wemonehina Moneo Tuki, Nagotea Nani Wedane, Wegai Wagothera Nagothera Wimuther Amokerogosh. Newe wakona na hiyo na wagotea mutheicerio ritwa riaku ngahirĩrwo parara ritwa riaku ngahirĩrwo goco ritwa riaku ngahirĩrwo tĩĩka ritwa riaku ngahirĩrwo tũra rĩa mbararĩtio mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndarĩ ambararia rĩtwa riaku ngahia ndarĩ goca rĩtwa riaku mwathani ndarĩ ambara rĩtwa riaku ngahia hamwe na serafi tomoturerie ndu gayocio we wa magegania ni wa magegania gayocio munene yakumagio Hea raika hamwe na serafi tomoturerie ndu gayocio we wa magegania ni wa magegania gayocio munene niakumagio niaraika hamwe na serafi tomoturerie ndu gayocio we wa magegania ni wa magegania gayocio munene niakumagio niaraika hamwe na serafi tomoturerie ndu gayocio we wa magegania shokera rĩngĩ ũmwĩre we wa magegania gayocio munene niakumagio niaraika hamwe na serafi tomoturerie ndu gayocio we wa magegania nĩ mũthingu mwĩra nĩ wa magegania we wa magegania gayocio munene nĩokumagio niaraika hamwe na serafi tomoturerie ndu gayocio we wa magegania wambararĩtie moko maku mwĩre we wa magegania gayocio munene niakumagio niaraika hamwe na serafi
tomuturerie ndu Ngai ucio we wa magegania niwe njagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtarĩ ũguo niwe wa kũgocwo Ngai ũcio wa magegania mwĩre niwe ũnjagĩrĩire niwe njagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtarĩ ũguo nowe wa kũgocwo Ngai ũcio we wa cokera rĩngĩ mwĩre nĩakwagĩrĩire nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtarĩ ũguo niwe wa kũgocwo Ngai ũcio we wa magegania mwĩre nĩ wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩũkumagio nĩ araika hamwe na serafi I worship you Lord I worship you Lord I worship you hallelujah Lord I worship you I bow before you Lord I worship you niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtarĩ ũguo niwe wa kũgocwo Ngai ũcio we wa magegania nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo haleluya ona gũtarĩ ũguo niwe wa kũgocwo Ngai ũcio we wa magegania oya moko maku na igũrũ mwĩre we wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania cokera rĩngĩ ũmwĩre nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania mwĩre taranda ciakwa ngũciga harĩwe nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩhũthĩra nĩguo igũtungate Ngai ũcio we wa magegania cokera rĩngĩ mwĩre taranda ciakwa
사랑가 시아보아 고시가래 내게 다우며 나게르기에 오래게 이어대라 내고 투가테 가요시오 외와마 개간이야 외와마 개간이야 외와마 개간이야 가요시오 모네네 내 음악이요 내 아라이카 하마나 세라비 토고 투레리에두 가요치오 에와마 개간이야 할렐루야 토고 다다야 twakogosha tuturitie maru maitu uria athuri aria 28 maturagia maru mao tugikogosha tu tugiguthathaiya tu tugikunenehia tu tugikwambararia tu tugikwira nitukwendete kuma ngoro-ini citu nitukwendete kuma ngoro-ini citu thiini nitukwendete twaguthathaiya kigongona kia matu-ini we wikarire giti-ini kia uthamaki we uthamakaga na we waragia we ariwe kihumo na gitinagio thingu na utheru na uhoro wa ma twaguthathaiya muno tugikwira guthera gwi mutheru kwihokeka wi mwihokeku gutugira wi mutugirie kuneneha ni unenehetio ngoro-ini citu na tunua-ini twitu twatumura tunua twitu tukiuga gwi mutheru wi munene Ngai mwega wi mutugi na wi mutheru nitwaguthathaiya nitwakugosha na nikio tuiga wi munene wi wa magegania wi urainamiriro ni athuri acio 24 niwe marainamirira Selafi niwe marainamirira maturagia ndu mbere yaku mbere ya giti gia uthamaki muthamaki uri tha magiguthathaiya Ngai utari wihia makigosha Ngai utari wihia na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus njatha-inĩ twaturia maru maitũ tuoya moko maitũ na igũrũ tũiga gũthera wĩ mũtheru mũthamaki gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru kũneneha nĩ ũnenehetio tumũra kanua gaku ũthathaiye Ngai ũyũ mũgoce no mwambararie nĩndagũtũgĩria gatũrũme karĩa riri ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha ndagũthathaiya Ngai wakwa ndakũneneia Ngai wakwa ndagũtũgĩria Ngai wakwa gũtirĩ na gũtikagĩa ndakwambararia na ndakuneneia ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai aiga gũthera wĩ mũtheru. We worship you, God. Wabararetio muno Jesu Jesu ni wabararetio muno Jesu Jesu ni wabararetio muno Jesu Jesu ni wabararetio muno Jesu Jesu you are highly lifted up Jesus Jesus you are highly lifted up Jesus Jesus you are highly
Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, ni wabaraleti omono. Jesu, Jesu, ni wabaraleti omono. Jesu, Jesu, niketwanyiha mbere yako ni wabaraleti omono. Jesu, Jesu, ni wabaraleti omono. Jesu, Jesu, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, oh, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Ukiwa umepiga magoti, inua mikono yako. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, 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 ninasongea ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Peperusha mikono yako. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea,
ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea Baba, ninasongea Mungu wangu, ninasongea, tunanyenyekea mbele zako chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, oh Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea Baba, ninasongea, oh ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Tunainua mikono yetu, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea mbele zako Baba, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Wewe Gai onenema nagotire Gai ongetawe, wewe Gai onenema nagotire Gai ongetawe. Amarali moko makumwera, wewe Gai onenema nagotire Gai ongetawe. Rushine rw'omothe nitwakwira, wewe Gai, we Gai onenema nagotire Gai ongetawe. Wedu obirwo nene wanire nagotire Gai ongetawe. Wedu obirwo, wedu obirwo nene wambire nagotire Gai ongetawe. Mwira kumori kwini ya ngoro yaku, wedu obirwo nene wambire nagotire Gai ongetawe. Inya waku ne monene nagotire ongetawe. Inya waku, inya waku ne monene nagotire Gai ongetawe. Wewe Gai, wewe Gai onenema nagotire Gai ongetawe. Araria moko makumwere, wewe Gai onenema
nema nagotire Ngai tawe wewe Ngai we monende ma nagotire Ngai tawe wewe Ngai monende ma nagotire Ngai tawe wewe Ngai we monene ma nagotire ambararia moko maku na iguru wewe Ngai monene ma nagotire ndathiriria hinya wa Roho Mutheru obararitie moko maku na iguru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru ndagutia ni tondu wi Ngai andu aya mambararitie moko mao ndamatheririe na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru ndathiririe mwaki wa Roho Mutheru thiini wao ndathiririe utugi wa Ngai thiini wao ndathiririe tha cia Ngai thiini wao ndathiririe wihokeku wa Ngai thiini wao ndathiririe kirathimo kia Ngai the Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru thiini wa andu aku tumura kanua gaku wire kiria Ngai ubataritio nikio hinya wa Ngai no hoti wa Ngai wi hamwe na ithui na ni njui ni areka maundu manene ni tondu wa wihokeku waku no tugi waku Ngai ndagutia kigongona kia matu-ini ndakwambararia ni tondu wa hinya waku ni tondu wa uhoti waku ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni tondu wi Ngai ndagutia na ndakunenehia ni tondu wa utugi waku rebakayantere mama yandere mama shekara bakayanduru momosia. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Rebakayanduru momoyande endere mama shekara makayantoro momoyandere mama sia. Lord, I worship you. I worship you. King of all the glory, I worship you. God of Almighty, I worship you. God of all powers, I worship you. God of all powers, I worship you. Ndagotena ndakona na yakigogona kia matu-ini. Ngai mwene mahinya mothe ndaguthathaiya. Ngai mwene motugi mothe ndaguthathaiya. Ngai mwene oti wothe ndaguthathaiya. Ngai mwene wihokeku wothe ndaguthathaiya. Hallelujah. Roba shekara kayandoro momosia. Ndagoteana ndakunenehia. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũthathaiya na ndakunenehia. Ndakwĩnyihĩria tu. Ndagũthathaiya tu. Ndakwambararia tu. Ndakũgocia tu. Ndagũthathaiya tu. Ndakunenehia tu. Reba shekarama yandere. Hallelujah. Ndagutia tu. Ndakunenehia tu. Ndagũthathaiya. Ndakwambararia tu.
la vie. Wainama mbele zako wakisema takatifu ni wewe tu. Makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Tuinue mikono yetu. Maserufi na makerubi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Makerubi, makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Hata nasi twainama mbele zako tukisema takatifu, tukiimba takatifu, takatifu ni wewe tu. Hosana, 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 tumwimbie Hosana, Hosana, Hosana.
Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Inua mikono yako mwambie Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Jehova Kioti wa mwave unene waku ni wakongeganya ndolere ciothe nikuinamagirira nayo ngoro ino yagutea we mutheru nindagutea we wambararetio igoro muno nindagutea ndakuinamirira wemo mwira ringi nindagutea wambararetio igoro muno utweke irio ciakwa ndakora thĩinĩ wakwa ũndũ mũtheru nĩndagũtĩa we wambararetio igoro mũno nĩndagũtĩa
Uguo niguo twoiga ni twagũtĩĩa na ni twakwambararia we wambararĩtio igũrũ rĩa ngai iria ingĩ ciothe we wa gũtĩĩo we wa kũnenehio na we wa kwambarario rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩnenehio nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũnenehia we Ngai no gũtũũra we Ngai na nĩkĩo twagũthathaiya tu twakũnenehia tu twakwambararia tu Ngai mwene hinya wothe urogocwo na wambarario hientere mama yande roboko yantoro momozia shekamayandoro momozia hientere mama zeka makayantoro momozia hiendere mama shekarabakuyantoro momozia. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. You alone. I worship you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Ribakayandoro moyande. Shekamayandoro momosia. Interabashokorobokuyantor momosia. I worship you. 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 Ndagũthathaiya tu we Ngai mũnene. Kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda kama mti kando ya mto, hivyo nilivyo mnyunyizi wangu, oh, na kupenda na kupenda na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda na kupenda kama mti kando ya mto, hivyo nilivyo mnyunyizi wangu, oh, na kupenda na kupenda
tumwambie wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwambie tena, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Nataka tumwambie kwa sauti ya upole, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Wewe ni Mungu, ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Katika ibada ya leo Baba, hakuna. Utaponya watu wako Baba, ukisema ndio, walio chini, mioyo ya chini Bwana, awezaye kupinga? Amen. Ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Tunakushukuru, nitwakwambararia na nitwakunenehia ni tondu wa utugi waku.
na nĩ tondũ wa tha ciaku. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe tuikarite thĩ, arĩa angĩ maikarite thĩ. Tũrĩ o mahoya-inĩ, ũhingĩte maitho maku. Roho Mũtheru nĩ arandeithia kũhoya na andũ arĩa mena mĩrimũ ĩtiganĩte na ndwari. Ũke haha mbere. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Thank you. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Harĩa harwaru haigĩrĩre guoko gwaku kwa right hand. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai ũhonanagia. Ngai ũkũraga mĩrimũ. Ngai ũmĩkũmaga. Ngai ũhonanagia. Ndagũtĩĩa ngĩrekereria hinya wa ũhonio kũrĩ ndungata ici cia atumia, cia athuri, cia anake na cia airĩtu. Ndathĩrĩria hinya wa ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe ĩ thĩinĩ wa andũ aya ndamĩarĩria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ndamĩathĩrĩria yume, ndamĩharũrũkia marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Mĩrimũ ya ndĩra nĩ ndamũingata, ndamwatha mũrekie nyama na maguta mao, mũrekie thakame ciao. Mĩrimũ yothe ya kĩruka, mĩrimũ yothe ya bamĩrĩ ndamĩtomithia, ndamĩharagania, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa marerorera TV-inĩ, arĩa marerorera mĩciĩ-inĩ, ndathereria hinya wa ũhonio
Retwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, retwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ, retwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndathereria mĩĩrĩ yao gũgũtungatĩra. Mahĩndĩ marĩa maunĩkangĩte ndamathereria muoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca arĩa me thibitarĩ, ndarĩria mĩĩrĩ yao, ndarĩria meciria mao, ndatherithia itanda iria makomete me thibitarĩ, ndacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathereria ũhonio, ndakũma mĩrimũ yume thĩinĩ wao. Arĩa mataetĩkia nĩ ndametĩkĩria. Mĩrimũ ĩno nĩ twamĩingata, nĩ twamĩharagania. Reba sheka mayandoro momosi. Lord, we worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Jehovah. Arĩa marĩ nja wa bũrũri mena mĩrimũ na ndwari itiganĩte, ndathereria mĩrimũ ĩyo ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ yume thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndathereria hinya wa ũhonio, ndathereria hinya wa Roho Mũtheru, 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 ndathereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndathereria nĩme cianyu, thiomi cia mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria nĩme cianyu, thiomi cia mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria tũnua twanyu, thiomi cia mwaki wa Roho Mũtheru. Hallelujah.
muoyo-inĩ wakwa nĩngwĩhĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahũta ngona we Ngai mũthemba mwega. Kwenda tuinena kwa rwĩmbo rũu mohoreri. Mĩrimũ yothe nĩũhonagia, toro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Amen. Amen. Ndagucokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku nĩ ikũruta wĩira wa kũraha rĩĩtwa rĩaku na kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Rũgama na igũrũ ũrehe guoko gwaku kũrĩo, ndathĩrĩria ũhonio, ndaingata mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nengereria guoko gwaku kwa right hand thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, amũkĩra ũhonio. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rikaya ndoromo moyande. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Athereria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Raba shekara mayandere mamasia, amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Ndathĩrĩria ũhonio rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio. Ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra ũhonio.
ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra honio, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra honio. Reba sheka mayandoro momosia, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra honio, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra honio, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra honio, amũkĩra honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku Ngai, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amũkĩra honio, ndagũtĩĩa Ngai wa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, athererio honio, ndakũgoca na ndakwambararia, ndathererio honio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Ndathererio honio kũrĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We worship you. Ndathererio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathererio tugi wa Ngai na tha cia Ngai, ndathererio wega wa Ngai na ũnene wa Ngai, ndakanja magongona ma bamĩrĩ na ma kĩruka, noha magongona mogo na ũragũri, athereria ndungata ĩno tungata ũmeria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, athereria hinya wa Roho Mũtheru, ndathererio tugi wa Roho Mũtheru, ndathereria wega wa Roho Mũtheru, ndathereria hinya wa Roho Mũtheru rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathererio tugi wa Ngai, ndathereria tha cia Ngai, ndathereria wĩhokeku wa Ngai, ndathereria hinya wa Ngai, ndathereria Roho wa Ngai, ndathererio tugi wa Ngai, ndathereria wega wa Ngai, ndathereria tha cia Ngai, ndathererio nene wa Ngai, ndathereria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndathimĩra ndungata ici mũtũũra muoyo, ndakoma roho wa thĩna, ndamarathimĩra mawĩra mao, ndamarathimĩra riumagarĩro, ndamarathimĩra ihũndũkĩro, ndarathima ũtungata wao, ndarathima njiarwa ciao nĩ tondũ wa magegania maku Ngai. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene. Rũgamai na igũrũ. Ngai nĩ wa gũthathaiyo, Ngai nĩ wa gũtũũgĩrio, Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtugi, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ wa tha, nĩ arĩ ũhoti, nĩ arĩ hinya. Tũgathathaiya wega wake, tũgathathaiya ũtugi wake, tũgathathaiya wĩhokeku wake, tũgathathaiya tha ciake. Wĩ wa gũthathaiyo gatũrũme karĩ riri, ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Tumũra kanua gaku ũthathaiye Ngai, tumũra kanua gaku ũgoce Ngai, tumũra kanua gaku ũnenehie Ngai, ũturĩtie maru maku ũgĩthathaiya mũthamaki wa thamaki,
arĩ hamwe na ithuĩ. Riba shekarama kayandoromomosia Rabie na gũtĩa mũthamaki ũrĩ tha, na kwambararia Ngai mwene hinya wothe, na gũthathaiya tu, na kũgoca tu, na kũnenehia tu. Nĩwagĩrĩire gũtĩa, nĩwagĩrĩire kũnenehia. Matata mama idoli makoa mago itekera ojigwe oi mwadhani dago daida ojigwe matata mama idoli makoa mago itekera ojigwe oi mwadhani dago daida ojigwe matata mama idoli makoa mago itekera ojigwe oi mwadhani dago daida ojigwe matata mama idoli makoa mago itekera ojigwe oi mwadhani dago daida ojigwe matata mama idoli makoa mago itekera ojigwe
matata mama idoli makwa magwitekera ojigo oi oi mwathani ndaguthaitha ojigo matata mama idoli makwa magwitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori makwa magwitekera ojigwe muthenya wa umuthi oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori makwa magwitekera ojigwe nikinyite mwisho oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori makwa magwitekera ojigwe muthenya wa umuthi oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe igua tubaba mama ithori makwa magwitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe matata mama ithori makwa magwitekera ojigwe muthenya wa umuthi oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe kiriro giaku matata mama ithori makwa magwitekera ojigwe oi oi mwathani ndaguthaitha ojigwe tuigue tu baba matata mama ithori makwa magwitekera ojigwe oi oi mwathani twaguthaitha otuigue matata mama ithori maitu twaguthaitha otuigue. Amen. Ndaguthathaia na ndakugoca we Ngai mwene hinya wothe ndahoya gwitikirika ngiruta igongona riri ni tondu wa wega waku na utugi waku wakuabudiwa wakuheshimiwa ni wewe Mungu kwenye nguvu wastahili heshima zote wakuabudiwa wakuheshimiwa ni wewe Mungu
wenye nguvu, wastahili heshima zote. Ndirenda moko maku, ndarathima maguta maya andu aku makiinukia maguta maya ngimahaka moko mao. Ndaria financial breakthrough, ndarathima wira wa moko mao matigocoka mathina-ini. Ngigutia na ngikugoca ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirenda moko maku meri thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndarathima wira wa moko maku, ndarathima wira wa moko maku, ndarathima wira wa moko maku, moko ma matikuhunithia. Ndarathima wira wa moko maku thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ngigutia na ngikugoca ni tondu wa wega waku Ngai. Ndarathima moko ma andu, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima wira wa moko mao. Ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Ndarathima wira wa moko manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima wira wa moko manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima wira wa moko manyu riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩanyu, mũtikarĩra rĩngĩ. Kĩrĩa ũtunyĩtwo nĩ thũ Ngai arocokia, nĩ gũcokia arocokia rogũkũra thĩna-inĩ, maroho-inĩ ma thirĩ mothe. Roho wa thĩna nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndarathima wĩra wa moko maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai, Ngai witũ mũtũra muoyo. Rabasheka ramakayande entere mama yandoro momosia, roboko yantoro mama yandere mamasia, reka yantere mama sheka rabako yanto. In the mighty name of Jesus, roboko yantere mama zia, endere mama sheka rabako yantoro mama yande. In the mighty name of Jesus Christ, reba sheka rabaka yantoro mama zia, hairiba kuriantoro mama yande, Moshe karabaka yantoro mama zia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai mũthingu, Ngai mũtheru, Ngai mwĩhokeku, Ngai mwene hinya wothe, ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Roboko yantere mama zia, ndakũnenehia na ndagũthathaiya. Ndarathima moko mao, ndarathima mĩtũrĩre yao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima meciria mao, ndarathima ihiko ciao, ndarathima single mothers, ndarathima single fathers, ndarathima couples, ndarathima iretu, ndarathima ciana cia tũhĩ, ndarathima ciana cia tũirĩtu, ndarathima ciana iria ciĩ-inĩ cia manyina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkae gũkira wona waikara thĩ, thiĩ na mbere gũthathaiya Ngai, thiĩ na mbere kũgoca Ngai, thiĩ na mbere gũkumia rĩtwa rĩa Ngai. Hallelujah. Reba kayantara mama yande. Thank you Jehovah. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũragocio na wambarario, ũranenehio na ũtũgĩrio. Thank you Jehovah nĩ tondũ wĩ hinya. Roba shekara makayantora mamazia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria ũtugi waku na tha ciaku, ndaria wĩhokeku waku Ngai, ndaria wagĩrĩru waku Ngai, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ndaria ũhoti waku igũrũ rĩao. Monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndathĩrĩria meciria mao na kũrĩ we, ndamathĩrĩria ngoro ciao na kũrĩ we, ndathĩrĩria mĩtũrĩre yao na kũrĩ we. Marotũra makũrongoragia we Ngai ũtarĩ wa gĩconoko, we
Ngai ndagutia muno. Hallelujah. Reba shekaramayando. Hallelujah. Ndagutia ni tondu wi Ngai. Ndakugocia ni tondu wi Ngai. We mutugi na we mutheru. We munene na we mwihokeku. Ndakugocia Ngai. Ndakwambararia Ngai. Ndagutogeria mutura muoyo ni tondu wa hinya waku, ni tondu wa hoti waku, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa wihokeku waku. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarario, ritwa riaku rirotogerio. Ndatherithia moko maya na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo na tugi wa Ngai na tha cia Ngai, ni tondu we mwihokeku Ngai. Ritwa riaku rironenehio. Hallelujah. We mutugi Ngai. Ndaria tugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria wega wa Ngai, kirathimo kia Ngai ithe. Ndaramurathima ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndaria kĩrathimo ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩgũtĩa Ngai mũtũra muoyo, ngĩkũgocia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa wega waku Ngai na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. We mutugi Ngai na we mutheru, we mwihokeku Ngai, we tha nyingi Ngai, we mutugi Ngai, we mwihokeku Ngai. Ndathiriria hinya wa Roho Mutheru, ndathiriria kiugo kia Ngai, ndathiriria utugi wa Ngai, ndaria kirathimo iguru ria andu aku Ngai. Ici nĩ ndungata iria igũkũhunjia na mana ũthingu nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndamamũra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndamarathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku, ndaria tha cia Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Ambararia ngoro yakwa Mwathani. Hallelujah. Ndaria ũtugi wa Ngai, Oruma thĩno wega wa Ngai, rurumokia ngoro yakwa Mwathani. Reba kayanturumo moya Egũtooria oruma thĩno. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria oruma thĩno. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria oruma thĩno. Rumokia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria oruma thĩno. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria oruma thĩno. Rurumokia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria oruma thĩno. Ucio Jehova nĩũkĩoria, nĩingĩhoya ũkĩũria ũmũthĩ. No reke njiganĩre na ciugo njĩraga, nĩndĩkĩkaga kwa wega
kurugama na kiugo kia mana kia uthiku ndinoka kiugo-ini kiria theru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kurugama na kiugo kia mana kia uthiku aya matiũĩ gũtiganĩria no matitiganagĩria aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ meru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matiũĩte matua kurugama na kiugo kia mana kia uthiku aria matiũĩ gũtiganĩria macia rũgendo matitiganagĩria aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ oyo hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga ndacibini ya gũikia mahoya marĩa theru mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga ndagũtĩĩa ambararia moko maku na igũrũ nĩ ndakũgoca Ngai Amen. Amen.
Kuvuna mamlaka nimewapea. Niende hamwe nawe. Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia. Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho, Jehova nitwacokia Ngai munene, Jehova Ngai munene, mawiko maku Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawiko maku
Thank you, Lord. Twiga ritwa riaku ni itheru Ngai. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku moko-inĩ maku. Hinya ũcierekereria ũcokie. Ndamwĩtĩria araika kũmũikaria ona kũmwĩka massage. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ ũtugi waku Ngai. Nĩ thengio nĩ ũthamaki waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ gũtuohorera kũrĩa kĩohetwo. Arĩa manyitanaga moko makĩohe. Ngai nĩ thengio nĩ kũmaregeria moko mao. Nĩ thengio nĩ kũmonjia moko mao. Nĩ thengio nĩ gũtũma kĩohoke. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio. Arĩa magomanaga nĩgetha tũthire. Tũthikwo tuage kuonekana. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara ĩno. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara ĩno. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩama. Wĩ mũtheru mwene thayũ. Wĩ mũtheru mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai witũ. Na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Magongona mothe mekũrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mahinya mothe ma kwĩrĩhĩria. Twamacokia kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarutũrũra gĩko gĩothe kĩrĩa kĩhakĩtwo kĩgongona. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaigĩrĩria magongona ma nduma. Twaigĩrĩria magongona ma ndaimono. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere. Rungu rwa iria, tũburi-inĩ, kũrĩagwo na aragũri. Twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matũmagwo nĩgetha mathuthurie torĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Torĩa ũtũũraga muoyo. Arĩa matũmagwo matũtuĩrie. Arĩa matũmagwo matũtege. Thamaka tondũ wĩ Ngai. Thamaka tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamaka tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ wega mwene thayũ. Nĩ wega mwene riri. Nĩ wega mwene hinya. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Twoiga nĩ wohoraga. Tondũ nĩ watuohorera kĩgongona. Nĩ watuohora. Noguo wohora kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ. Kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore. Ndaiga mũrĩohore. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo. Na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai tũrĩohore. Ugai na hinya tũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga haku niĩ ndĩ muohore. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Tũririkanĩre athuri aya. Tũririkanĩre atumia aya. Tũririkanĩre anake aya. Airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Watwĩra kĩrĩa tũkuohora nĩ ũkuohora. Account YouTube ya Reverend nĩ nyitĩtwo mĩgwate.
nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Nĩ ndamĩohora, nĩ ndamĩohora. Na arĩa me behind ũndũ ũyũ, ndaria gĩthagathago, ndaria gũthira, ndaria kuohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa me behind ũndũ ũyũ, we athamakaga, we wĩgocithagia, we wonekanaga, onekana ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twatangatha mbara rĩera-inĩ, twatangatha mbara rĩera-inĩ, tũtegwĩtigĩra thamaki a thĩ, tũtegwĩtigĩra arĩa marĩ hinya, tũtegwĩtigĩra arĩa marĩ igweta, ona tũtegwĩtigĩra hoi mĩhianano. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru rĩera-inĩ rĩrĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo rĩera-inĩ rĩrĩ. YouTube thikĩrĩria, tiwe hunjagia Ngai nĩ ithuĩ, ithuĩ nĩ ithuamũre, ithuĩ nĩ ithuĩ itĩrĩria maguta, na no tũkũhunjia ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũratwĩrire nĩ wacenjia mũtungatĩre, nĩ wacenjia kanitha, nĩ wacenjia kĩgongona. Nĩ tweyonera, nĩ tweyonera, nĩ tweyonera, nĩ tweyonera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you Lord. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria, nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ Ngai, tũiga we wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tũiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tũiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tũiga wĩ Ngai. Mĩbango yothe ĩrabangwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra. Ugai nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yothe ĩrabangwo nduma-inĩ nĩ tondũ wa ndungata yaku Reverend Rachel, nĩ twamĩbangũra. Ugai nĩ twamĩbangũra. Gũtiramakania nĩya maramĩbanga, gũtiramakania ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. We ũrũaga, we ũhotanaga, we wohoraga. Twakanja ikuũ ciothe, twakanja ikuũ ciothe, ona arĩa matũmagwo nĩgetha mamume thutha. Twamũhũra no tumumu, twamũhũra no tumumu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, ririkane ndungata ya Ngai, ũmwĩtĩrie security njega na ũgitĩri mwega umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ na wanĩrĩre na ũmũgwete na rĩĩtwa rĩake. Wĩre Ngai amũgitĩre na amũhotanĩre arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa maramwĩhĩtĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, rũa nao o ũguo mangĩmũguoyohia, twamathereria guoya, ũguo meriragĩria gũita thakame, reke yao ĩitĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Twamwĩtĩria security njega kuma guoko-inĩ kwa Ngai.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Twahitha ndungata yaku moko-inĩ maku. Mũrĩithio mũtungata na ũmũmenyerere. Baratha yothe ikarĩtwo nĩ tondũ wake. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio. Ngai nĩ twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia na twamĩharagania. Gũtiramakania nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathamaka. Gũtiramakania nĩ itonga irĩkũ iraikara thĩ, kana nĩ andũ arĩkũ marĩ igweta kana marĩ hinya. Twaharagania mĩcemanio yao yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Tuĩka wa kũmũrũĩrĩra na kũmũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tũrĩ o mahoya-inĩ, magongona mothe marutĩtwo na makambarario nĩ tondũ wa Reverend Rachel Wangari hamwe na nyũmba yake. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũmamomora, twĩ ihinda-inĩ rĩa kũmatharia, twĩ ihinda-inĩ rĩa kũmamomora, na thogora wothe ũrĩhĩtwo igũrũ rĩa ndungata ya Ngai, ona ithuĩ nĩ tũkũũrĩha. Ikĩra mũhuko na guoko gwaku kuorĩo, tũmomore magongona mothe marĩa mahandĩtwo, marĩa matũmĩtwo, marĩa marĩtwo baratha nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tũmamomore na hinya witũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ, gũtiramakania marĩte kĩ na manyuĩte kĩ, ta atĩ nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twamomora magongona mothe na wateithio gũka haha ũkĩhana ũikie igongona rĩaku na ũikare thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O harĩa ũgũikia ũikie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũkiuga nĩ twamomora na ndũkoigie wĩ naguo, uga nĩ twamomora magongona mothe marĩa marutĩtwo igũrũ rĩa ndungata ya Ngai Rachel Wangari. Ugai nĩ twamamomora, tigai guoya, ugai nĩ twamamomora, nĩ twamamomora. Thogora wothe ũrĩhĩtwo nĩ tondũ wake, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Arĩa marĩ igweta twagĩra igweta rĩao kĩene, arĩa marĩ na hinya twagĩra hinya wao kĩene, arĩa marĩ na ũthamaki twagĩra ũthamaki wao kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamomora magongona maya mothe nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ugai nĩ twamamomora na nĩ mũretigĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra wothe ũrarutwo wa gũtuĩrio kũrĩa tũrĩ, kũrĩa tũikaraga, mĩcemanio ĩno ndĩgũtũguoyohia na tũtigũtiga kuuga Jesu nĩ Mwathani, tũtikwĩricũkwo ithuĩ. Nĩ twamomora magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, marĩa marutĩtwo nĩ ago na aragũri, marĩa marutĩtwo nĩ diviners, ona arĩa me screen-inĩ magĩtuorota. Twaharagania moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ugai nĩ twamamomora, twamomora magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mbara ciothe ithugundĩtwo nĩ twaciũkĩrĩra. Athugundi mbara thikĩrĩriai, mũtikũguoyohia andũ a Ngai na tũtikũmwĩtigĩra. Nĩ tũkuuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ tũkuuga Jesu nĩ Mũthamaki, na tũtikũrĩra metha-inĩ cianyu, tũtikũingĩra nyũmba cianyu ithuĩ, tũtibatarĩtio nĩ maĩ manyu ona kwĩrio ona me mahehu. Tũbatarĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ twamamomora mothe na ũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Na timu ya Kĩgoco, Theophilus Media Kĩgoco, arĩa mokaga training moke haha mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na korwo ndũkoragwo Kĩgoco-inĩ ndũkabacie rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ twamomora magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ twamamomora
nĩ ũkuga na hinya nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ahunjia aitũ matigũkua, Reverend witũ ndegũkua, Bishop witũ ndegũkua, pastors aitũ matigũkua, kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũninwo na tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, Ngai roa na arĩa mararoa na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore, nĩ twaregana na ikuũ ciothe, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigwĩtigĩra, tũtikũguoyoha tondũ tũrĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Jesũ ndetigĩrire athĩnjĩri, ndetigĩrire athamaki, ndetigĩrire akaburo tondũ atũmĩtwo kuma igũrũ. Nĩ wega Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, tondũ roho wa guoya ndwarĩ thĩinĩ waku. Ũguo tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũhoti, njamba yohoranaga, njamba ĩteithanagia, njamba ĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtiĩthira, kĩgoco gĩthiĩ na mbere o tũkĩrutaga indo citũ.
rũhĩ rwega hũra rũhĩ rũthaka Mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana hũra rũhĩ rwega uge tũrĩ ohore ndĩmũririkane ndĩmũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo andũ acio menja nĩ mũratũigua na nĩ mũratuona wega tũrĩ athaka ona inyuĩ mũrĩ athaka nĩ tũramuona wega Mwathani arogocwo Bwana asifiwe hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega Mwathani arogocwo rũhĩ rwega rwa Jesu witũ Hallelujah Mwathani arogocwo mũno Mwathani arogocwo thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ Ngai arohingũra matũ manyu mũigue ũrĩa Ngai arenda maitho manyu marotuĩka ma kuona na kũgĩa na hinya mwerũ mĩrĩ ĩno ĩrogocithia Ngai na ĩrotĩithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rekei tugĩrĩrie mĩrimũ ya arthritis ugai nĩ mĩhote githĩ tũtiahoerwo rekei tugĩrĩrie mĩrimũ ya cancer nĩ twamĩingata rekei tugĩrĩrie mũrimũ wa diabetes nĩ twaũingata Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na mwĩke wega he rwĩmbo ngwetereire maine Ngũigua mũgambo ngamaka Ngai akĩnjĩta rĩ igũrũ na ndamenya ndiĩrirĩte ngũkũria Ngai kĩomo na ndirĩ ciaririo nĩ Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩraga nĩagũkua ĩni woire njagĩte o kaũndũ kamwe kana kangenie Mwathani Kairo gĩkinye hau Bwana asifiwe sana kei tũikare thĩ nĩtũkũmeta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ metherwo itĩ hau ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere Hallelujah maikio yakwa ndiũĩ kana nĩ ĩraiguĩka nĩ njega Ngai nĩ mwega humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere First Chronicle chapter 28 maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 28 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere 5:15 namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ miaka ĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus gũtirĩ kĩgongona tũrĩ twetĩkĩria gĩkorwo gĩkĩhingwo no nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ athiĩte agĩtũtugaga na ũrĩa wĩra ũthiĩte ũkĩgarũrũkaga na ũkĩhandaga wega na ũgĩkindagĩra wega tũrona arĩ wega tũkoragwo na ngwatanĩro ya makanitha na nĩ ngũhoyaga nginya ona andũ arĩa meriko mambe marũgamie operation ya maĩ mahiũ maingĩre kanitha kana marũgame o ũguo tondũ nĩ mũthenya witũ mwega wa mbere gũkorwo tũhingĩte makanitha kũrĩ andũ arĩa mathĩkĩte na makaigua mũgambo wa wabici ya bishop kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ kĩbataraga ũritũ wa kiugo kĩa Ngai tũraragia na Mai Mathai Lũiro ũtukũ arahe ũhoro wa kiugo kĩa mũthingi ndũinainagio na mũthingi ndwenyenyagio Bwana asifiwe sana ona mbara ciaingĩha ona morutani maingĩha mahĩtanu mũthingi ndũthiraga na mũthingi ũrĩa tũhandĩte kĩgongona gĩkĩ naguo ndũngĩthira na ndũgathira nginya Jesu akagĩra kanitha
Mwathani arogocwo. Uguo wi muthingi-ini mwega tiga o witeire. Wi muthingi-ini wina uhotani tiga o umire thiini waguo. Mwathani arogocwo. Na tutiramaka ni uria thi bangite no uria thi tarie. Turamakio ni uria Ngai witu atuhaririirie. Tondu Ngai ni atuhaririirie maundu manene. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ka mbere maundu-ini ma matuku ma tene. Tori ucio muriganitie niki waikara ta wanoga we. Ni uraigua ta roiga ameni. Mwathani arogocwo. Ni uraigua ta roiga karakiuga na mihehu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga nake Daudi agikiunganithia anene othe a Isiraeli nao neo anene a mihiriga maundu ma matuko ma tene 28 verse 1. Nake Daudi agikiunganithia anene othe a Isiraeli nao neo anene a mihiriga ona anene a matuanira ma andu aria matungatagira muthamaki ona anene a andu ngiri o ngiri ona anene a andu igana o igana ona arori aria maroraga indo ciothe ona mahiu mothe ma muthamaki na ma ariu ake ona anene aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake ona njamba naguo uguo ni ta kuga njamba ciothe iria iri hinya mathie kuriwe o kou Jerusalemu. Ugai mathie kuriwe oro kou Jerusalemu. Ugai regi mundu gwitwo Daudi akimenya uthamaki wake ni wagacira nekuingihia andu ekuingihia njamba ekuingihia aruti a wira akiona ni wega amete na macokaniririe na akimera giikaro kiria megutungana ni giikaro kia Jerusalemu. Ugai Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atunganithirie andu ngiri imwe kwa ngiri igana kwa igana makigomana mehariirie kuigua uria ithe wa warenda kuuga. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Na wandu aria mari anyabara a mburi cia muthamaki ira ucio muriganitie no metitwo. Andu aria maroraga ng'ondu ira ucio muriganitie no metitwo. Ndirona ukiuga undorete ni ndakwira wiri ucio muriganitie. Andu aria maroraga kahua andu aria maroraga macani andu aria mahataga nja andu aria matehaga ngiri andu aria marugaga kwa muthamaki andu aria mathambagia indo riko kwa muthamaki. Bwana asifiwe sana. Andu aria monekaga ta matari kiene na ni a muthamaki andu aria monekaga mari njamba na mari hinya. Wewe yona ha andu a muhahi. Bwana asifiwe sana. Andu a juko arogi ciana andu othe agima na makirwo matunganeko. Bwana asifiwe sana. Taigirira guoko gwaku haha. Uguo niona itare mwega kigongona-ini ni njititwo ona itagiriire ni njititwo ona itari gitindi thiini wa Theophilus ni njititwo no njukite kuigua uria Ngai atuhaririirie. Uguo gutiramakania wititwo na wathe waku wititwo na wonja waku wititwo na uge waku wititwo na urimo waku no maundu maria kuigua kuma umuthi nimo megugutindika na nimo megutuma kanitha utorie
na namo megũgũtoranĩria we hamwe na nyũmba yaku. Ithua ciothe kamwakoma maitia manyu nĩ toro wa ũrimũ. Ithua ciothe Mefibosethu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa makoragwo matariĩte matarĩ akinyu, arĩa merĩtwo ũhoro wao nĩ kũherethu, no mete tondũ othe marĩ guoko-inĩ kwao. Asa kwa mũthamaki na arenda kũmaneana. Mwathani arogocwo. Othe marĩ moko-inĩ mao, marĩ moko-inĩ ma mũthamaki. Mũthamaki ndacagũrire mũndũ wĩna hinya, mũndũ ũtarĩ na hinya, mũndũ mũhũthũ, mũndũ mũritũ, othe. Bwana asifiwe sana. We ndikiũĩ we onaha. Andũ arĩa maroraga ng'ombe, arĩa makamaga iria rĩa mũthamaki, na tigo ũguo, o haha harĩa andũ aya makamaga kũrĩ andũ maiyaga iri, onao marĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ menjaga guoya wa ng'ondu, onao no, na tigo ũguo, ona arĩa maũhithanagia no mete. Ũguo njĩtĩte andũ othe, mũhonoki, mũici, mũrogi, mũhenania, no tondũ nĩ ũingĩrire na gĩti ĩrĩa, wĩ mũgarũrĩre mũtũrĩre, nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai na ũigue kiugo kĩa Ngai, nĩgetha Ngai akwambararie rĩbũ arenda gũkwambararia, na Ngai ambararie kanitha wake ũguo arenda kũwambararia. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magayũkanagia andũ a wĩra, na uge na hinya, andũ arĩa magayũkanagia makanitha, arĩa matukoragwo na mũthutukanio wa makanitha, wa 44 na Njatha-inĩ, wa Kawangware na kũrĩa kũngĩ, no kuma ũmũthĩ gũtirĩ na mũthutukanio wa kanitha, na gũtirĩ tofauti ya kĩgongona gĩa Theophilus, tondũ nĩ wai na nĩ wenjĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mahithanagia maĩ ma mũhunjia, Bwana asifiwe sana. Arĩa monaga mũhunjia tigia kajuici makanyua, Bwana asifiwe sana. Othe marĩ. Andũ arĩa mathiaga ndundu nĩgetha mathugundĩre Jehova ũru, othe. Bwana asifiwe sana. Arĩa magomanaga nĩgetha mang'aũranie wĩra wa Ngai, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arĩa maikaraga thĩ nĩgetha morote ndungata ya Ngai Reverend Rachel, no, arĩa mageragia gũkinyĩra gĩthirĩ makaremwo, no me, na mũtikũnyona nĩ aya. Bwana asifiwe sana. Mũtigũtuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ othe nĩ metĩtwo, na itũũra rĩrĩa metĩtwo nĩ Jerusalemu, no tũgĩthoma thĩinĩ wa TV tũroigaga nĩ na Iothu. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩega rĩa gũthiomera thiomi, itũũra rĩa gũcenjia ũthamaki wa Saũlũ ũkanyiha na ũgaturia maru, ũkoiga Ngai nĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ rũmena, haleluya, maingĩra na ngeti ĩrĩa magaturia maru, makoiga Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matũranagia hunjia, maingĩra na ngeti ĩrĩa magakora gũgĩthiomwo, magakora maguta makĩhakanwo, othe makainamĩrĩra, makoiga Ngai, ona no mete. Tero ũcio mũriganĩti, ona nĩguo ndĩ mũũru na ndĩ mwĩte, niĩ ndirĩ kahũtha. Bwana asifiwe sana. Mwĩre niona nĩ Ngai ũramũnyorire ndundu-inĩ ya andũ arĩa mang'aũranagia wĩra wa Ngai, na ta makandĩratigirie hani, ndũmwĩre ndĩratigirie hani.
ona tiga nderetirwo njohorwo ri ingire na kou nja ya itura no tondo we muohore na we murathime we thiini wa itura ugocithie Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Maandiko makoiga atiriri kamuraini ga keri ugai Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi akĩarahuka akĩrũgama akiuga atĩrĩ tathikĩrĩriai. Ugai tathikĩrĩriai inyuĩ ariũ a ithe witũ ona andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ ariũ a ithe witũ inyuĩ arĩ a ithe witũ inyuĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi tathikĩrĩriai inyuĩ andũ a ngoro ĩno yakwa. Ndĩmwĩre ũndũ no Valentine ĩ hakuhĩ nĩ ndĩmwendete. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ate tathikĩrĩriai akĩarahuka ona ũrĩa andũ mokĩte akiuga tathikĩrĩriai inyuĩ athuri aya inyuĩ atumia aya inyuĩ anake aya inyuĩ airĩtu aya ũmũthĩ rĩ haleluya nĩguo mũthenya wa kũrathimĩrwo kĩrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie nĩguo mũthenya wa kuohorerwo kĩrĩa ũtũũraga umĩte thutha na kĩgongona gĩa Theophilus nĩgĩgũkuohora nĩgĩgũkuohorera nginya ciana ciaku iria ciohetwo nĩ ndaimono tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa wendo makanitha mothe ma Theophilus. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩriai inyuĩ ariũ a ithe witũ ona andũ kamuhingire Bible ona andũ ha ũhoro wakwa rĩ ugai ngoro yakwa nĩ ĩrenda gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Ugai ameni. Haleluya. Haha ũngĩoiga ameni nene. Ngoro yakwa rĩ ndirendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Ugai ameni. Ona ya gũtuĩka gaturwa ka magũrũ ma Ngai witũ no ndĩraigithia indo nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩ ĩrerirĩirie gũkorwo ngĩakithia nyũmba ya Jehova na ngacokanĩrĩria indo ciothe tondũ nĩ ndĩronaga gĩturwa kĩa Ngai kũrĩa kĩrĩ na nĩ ndĩronaga magũrũ ma Jehova harĩa marĩ ngerirĩria gwaka no moko maya makwa marakorwo matiamũrĩirwo niĩ ndĩ Daudi gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona tondũ ndĩ mũndũ wa ita-inĩ. Ũguo nĩ kuga ndĩ mũndũ wa mbara. Mwathani arogocwo. O kĩrĩndĩ gĩthikĩre o kĩrĩndĩ gĩkĩte atĩa no gatagatĩ-inĩ ka andũ acio mathiĩte ona mũriũ Suleimani aikarĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩra ũyũ nĩ twĩrirĩirie kũũruta na no tũremwo tũrĩ ithuiki moko maitũ oro marathima tondũ matitithĩtie thakame no gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩ kũrĩ andũ megwaka igongona nene gũkĩra ici twakĩte tondũ Suleimani ehokeirwo wako wa kĩgongona nĩ ithe wamũkĩra ũnyite na ũgwatĩrie tondũ nĩ ihinda rĩa iheo cianyu kuohorwo mũthiĩ mũgakĩre Jehova kĩgongona. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua nĩ tũranyitanĩra tero ũcio mũriganĩtie na tondũ we ũkambĩrĩria gũcũnga ta nyina wa irimũ wa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga gũcũ. Mwathani arogocwo. Daudi akiuga
ngoro yakwa nirendete no niyeherio. Bwana asifiwe sana. Niyeherio uhoro-ini wa kuhandira Jehova Ngai kigongona. Ngai kigongona giki gia Theophilus gutiri ona umwe guthenga wirireirie gwakira Ngai. Gutiri ona umwe guthenga wirireirie gutungata Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na wakorwo ni wirireirie gutungata Ngai, moko maku ni ndamatheria, maguru maku ni ndamatheria, mwiri waku ni ndautheria thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Daudi akimenya tondu ni ndiraiyite muka wa Uria, ni ndiratumire Uria oragwo, no ni ndatumire Nabali anina matuko 10 agekua tondu wa mathuguta makwa. Ngai tondu nie ndikiagereire ndukanyumira ruciaro rugugwakira kigongona. Aria nyamurete na ngaitiriria maguta nĩ ciana cia kigongona. Ndamwihokera igongona nomu, ndamwihokera wĩra mũrũmu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Niĩ none muo, no aya matikoremwo. Niĩ none muo, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtikoremwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩrendete mũno. Ugai ameni. Atigũkwendera akua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ha munyite munyite kĩ? Munyite kĩ? Munyite kĩ? Bwana asifiwe sana. Daudi akiuga ngoro yakwa nĩrendete mũno. Haleluya. Nĩũĩ na mĩaka no ĩragĩthiĩ. Bwana asifiwe. Githĩ mĩaka to ĩrathiĩ. Ndatigia gwaka o kanitha tu mũtarĩ mũnene mũno ũtekũnyihĩra wa andũ 20,000 kũu kũngĩ ndekererie ciana ona cio ciĩgangare wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa nĩrendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Makanitha marĩa mũgwaka, makanitha marĩa Ngai ekũmwĩhokera, atungatĩri arĩa nyamũrĩte na arĩa matangararagia igongona-inĩ icio, kũrohurũka ithandũkũ rĩa Jehova, kũrohurũka ithandũkũ rĩa ũira, kũrohurũka ithandũkũ rĩa kuohorana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ona arĩa ngwamũra thutha ũyũ, na nĩ kũrĩ ona itamũrĩte nĩ mamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngai aromwĩhokera igongona-inĩ cianyu, igongona rĩa ũira, na mũtikanae gũtukania Ngai, mũtikanae kũinamĩrĩra ngai cia Baali, mũtikanae kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, mũtikanae gũtukania kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa ũthingu na ũtheru, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, kĩohore arĩa mohetwo kombo-inĩ. Daudi akĩmatarĩria, Daudi akĩmahe ũhoro. Haleluya. No nĩ acokanĩrĩirie indo cia gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona cikĩerekerio moko-inĩ ma Suleimani. Platform nĩ twakĩte, kĩgongona nĩ tũhandĩte, nĩ inyuĩ mũremetwo nĩ kũrũgama. Amũkĩrai hinya mwerũ, mwamũkĩre ũtorania mwerũ, nĩgetha mwakĩre Jehova Ngai kĩgongona kĩna hinya na ũhoti wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No tuthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova ona ya gũtuĩka gaturwa ka magũrũ ma Ngai wi, na ndĩraigithia indo nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo. Rĩera rĩrĩ tũmũnengerete mũkaremwo nĩ kũhũthĩra tondũ mwendaga mũcara. Platform ĩho, mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gwĩtĩkia tĩkie, mũndũ wa kwamũkĩra amũkĩre. Rĩera rĩrĩ rĩromwagĩrĩra rĩrĩa mũkũrũgama mũkĩhunjia indo cia gwakĩra Jehova, indo cia kũhunjĩria Ngai. Nĩ tũcicokanĩrĩirie
no mutiraciona mutiracitaũkwo ithuĩ wĩra witũ nĩ twĩkĩte atĩa na no tũgũthiĩ na mbere na kũru no tũgũthiĩ na mbere na kĩ reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ ugai ameni maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Ngai nĩanjĩrire atĩrĩ we tiwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa nĩgũkorwo we wĩ mũndũ wa ita na nĩ ũitĩte thakame haleluya ambararia moko maku na igũrũ Ngai tũrekere Daudi erwo guo ndagĩire na ihinda rĩa kũhera no ithuĩ to nĩ twaigua mũgambo ũyũ mwathani nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ ndũkagirie tũgwakĩre makanitha ndũkagirie tũgwakĩre igongona tũgomanĩte Jerusalemu nĩgetha tũkwĩre nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai nĩ tumĩte nja ya ũhoro nĩ tunĩte maathani maku 10 ũguo igongona iria tũgũgwakĩra ũrona ciĩ thatu no kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũgwakĩra kanitha iria tũgũgwakĩra nĩ ũgũcirathima na igongona rĩa ũira nĩ igũikara igongona-inĩ icio na nĩ ũkuona gĩtĩ kuo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai ameni Bwana asifiwe sana haleluya nĩ tũratwarana twĩ hamwe maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kana no rĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ athurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba ugai amen nĩ mũkuga amen Bwana asifiwe sana ugai amen Daudi akĩmaikaria thĩ akĩmahe ũhoro gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya Jesi ona itarĩ kĩene ona itarĩ ũhoti ona njitagaruta nĩ niĩ ndathurirwo gatagatĩ-inĩ ka ihĩĩ cia nyũmba ya baba nĩ thengio Ngai nĩ gũthura na kũnyamũra ona bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũthurĩte no kanyamũra na mĩhianano yothe ĩrainamĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra nĩ tũramĩng'aũrania nĩ tũramĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai he andũ aya kũmenya no mahe gũtaũkwo ndohora meciria manyu matige kũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ athurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba nduĩke mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli tene na tene nĩgũkorwo athurĩte Juda atuĩke mũtongoria ningĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Juda agathura nyũmba ya baba ona ningĩ thĩinĩ wa ariũ a baba rĩ nĩ niĩ akenirio nĩ niĩ nĩgetha andue mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli rũgama na igũrũ uge niĩ nĩ niĩ thurĩtwo niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo na nĩ niĩ ndĩhokeirwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai wa igũrũ na thurĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli thurĩtwo ng'ongo-inĩ ciothe cia thĩ nĩgetha ndĩkenagĩrie Ngai o toguo Ngai akenirio nĩ niĩ itũũra rĩa kũu umĩte uga itũũra rĩa kũrĩa nyumĩte kũu nĩkuo ngũhandĩra Ngai kĩgongona nĩkuo ngwakĩra Jehova Ngai kĩgongona tondũ nĩ niĩ thurĩtwo gũtiramakania nyũmba ya baba ĩkuuga atĩa gũtiramakania itũũra rĩakwa rĩkuuga atĩa gũtiramakania arĩa me mbere yakwa mekuuga atĩa no nĩ ndamenya nĩ niĩ thurĩtwo nĩ ndamenya nĩ niĩ nyamũrĩtwo na kĩgongona kĩrĩa ngwaka nĩkuo gũgũikara ithandũkũ rĩa Mwathani
na gwaikara ithandũkũ rĩa Mwathani ũmenye wĩ muohore, gwaikara ithandũkũ rĩa Mwathani ũmenye itũũra rĩu nĩ rĩohore, gwaikara ithandũkũ rĩa Mwathani ũmenye ciana ciaku nĩ njohore na maũndũ maku mothe nĩ mohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ahunjia aitũ metoro ugai amen, merei ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai, kũu nĩkuo Ngai ekũingĩria ithandũkũ rĩa Maathani, na kũu nĩkuo Ngai ekwambĩrĩria, na kũu nĩkuo Ngai egwĩkĩra hinya, nĩkuo andũ megũka mahonerio kuo, andũ megũka kuohorerwo kũu, tondũ ithandũkũ rĩrĩa rĩ kũu nĩ ithandũkũ rĩa Mwathani. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, o hau ũrĩ, hau nĩho gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, na ithandũkũ rĩa ũira nĩ rĩraingĩrio nĩ mwene rĩo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbũtũ ya mũcukani ĩngĩambĩrĩria gwathana ĩthugundaga mehia, ĩthugundaga maheni, ĩthugundaga waganu, na ĩkarekereria roho wa guoya, andũ makaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Ngai aromũhe gwĩtaũkwo, Ngai arorekereria kwĩmenya thĩinĩ wanyu, Ngai aromũtigithũkania na roho wa maheni, na roho wa ũiru, na roho wa rũmena, nĩgetha ithandũkũ rĩa Mwathani rĩone ha gũikara ũriumagarĩtie we, tondũ nĩwe ũkũriumagaria. Mwathani arogocwo. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩire kĩgongona-inĩ, arĩa matoĩkaine, no roho wa Ngai nĩ ũmoĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ithandũkũ rĩa ũira, tondũ ũragarũrania kĩgongona gĩkĩ, andũ arĩa wĩhokeire igongona nene na nditũ, ndatheria moko mao na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũrĩkĩtie kwamũrana, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani aromũiguĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ no uge thutha wakwa. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩ ahete ihĩ nyingĩ-rĩ, Suleimani mũrũ wakwa nĩwe athurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova, athamakĩre Isiraeli. Tathikĩrĩria haha no nyite wega. Suleimani mũriũ wa Daudi nĩwe ũthurĩtwo nĩ Jehova, na thurĩtwo nĩ Jehova nĩgetha athamakĩre Isiraeli, na thurĩtwo nĩ Ngai ithe niwe warĩte foundation njega ya gũtũma Suleimani ahote gwathana. Foundation ĩrĩa tũkoretwo twarĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ mũndũ wĩkuoha, gũtirĩ mũndũ wĩkuoha tiga mũndũ wa kwĩoha na waganu, gũtirĩ mũndũ wĩgũthũkia tiga mũndũ wa kwĩruta thĩinĩ wayo. Na inyuĩ mũthurĩtwo na mwamũrĩtwo nĩ Ngai, mũtarĩ mũronekana maitho maya ma mwĩrĩ, nĩgetha mũingĩre mbara-inĩ nditũ na ũhoro-inĩ mũritũ. Ngai aromũhitha na muonekanĩre, Ngai aromũtũria na muonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mũrũ wa Daudi nĩ ahetwo hinya mũingĩ wa gũthamakĩra Isiraeli. Ngai amũthurire aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova. Uga ũthamaki wa Jehova. Uga ũthamaki wa Jehova. Ugai na hinya. Ũtungata ũrĩa mũgũtungata makanitha-inĩ marĩa mũrĩ nĩ ũtungata wa Jehova, nĩ ũtungata wa kũgocithia Ngai witũ, nĩ ũtungata wa kũng'aũrania mĩhianano yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Suleimani aikarĩra ũthamaki, ndwarĩ o ũthamaki tu, no warĩ ũthamaki. Aya metoro Mwathani no ũmokĩrithie. Warĩ ũthamaki
onawe ũtungata ũrĩa gũtungata nĩ ũtungata tondũ ũrekereirio kĩgongona-inĩ. Kwanagia na mbara nyingĩ, gũkonekana Gĩthũrai 44 ta ĩikarĩtie, gũkoneka Njetha-inĩ ta ĩikarĩtie, Kawango aregete ngata ĩikarĩtie. No ũtungata ũrĩa ũratungatwo kuma rĩu gũthiĩ na mbere ti wa Gĩthirĩ Recho, nĩ ũtungata wa na inyuĩ mwanagayũkania, inyuĩ mwanakorwo na mũthutũkanio wa iruka. Niĩ ndirĩnjĩstĩte Theophilus igĩrĩ, Theophilus nĩ ĩmwe. No ũtungata ũrĩa gũtungatwo kuo nĩ ũtungata, nĩ ũtungata, nĩ ũtungata, nĩ ũtungata. Nĩ mũkuga na hinya nĩ ũtungata. Na gũtirĩ mũndũ wĩhotete thĩinĩ wa Theophilus, na gũtirĩ mũndũ wĩremetwo. Inyuothe mũrĩ arathimĩre kĩgongona-inĩ na mũrĩ ohorere kĩgongona-inĩ. No ũtungata ũrĩa mũgũtungata nĩ ũtungata wa Jehova. Ona mabũrũri ma nanja kũrĩa tũrathiĩ kũhanda igongona, Theophilus nĩ ĩmwe thĩinĩ wa thĩ. No rĩo kũmĩatũrania atũrania nyũmba yake thire. Joshua gĩthiũrũrũka naruo itũũra rĩa Jeriko na rũthingo rũkĩmomoka. No rwamomoka akĩrwĩrorera akĩmenya itangĩaria mũgambo, andũ aya no megwaka rũthingo naruo. Itangĩaria kiugo, andũ aya no arĩa amwe no megwetha mahiga na methe mĩthanga. Bwana asifiwe. Mambĩrĩrie gwaka rũthingo. Joshua kiuga ũrĩa ũgaka rũthingo rũrũ, ugai ameni, ũrĩa ũgaka rũthingo akĩenja mũthingi ũrĩke irigithathi rĩake rĩthenge, ugai ameni. Katigwo maandĩko moigaga na kiuga kĩrĩ harĩa kĩhingo kũrĩkĩrĩria. Nayo last born yake ĩkĩ atĩa? Ũrĩa ũgatũrania kĩgongona gĩkĩ, Ngai aingĩrĩre mũciĩ wake, Ngai aingĩrĩre ciana ciake, Ngai aingĩrĩre andũ a rũruka rwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkahanda mbeũ ya rũmena, ya rũthũũro, ya gwatũrania kĩgongona gĩkĩ, tondũ tiwe ũhandĩte, nĩ ithuĩ tũhandĩte. Warehe rũthũũro umagara ũthiĩ ũgathinĩkane hamwe na nyũmba yaku. No wahanda wendo, no hande kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, ũthingu wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, wega wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, riri wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Wewe na rũthũũro ũtendaga kuona Pastor Monica, ũtendaga kuona Pastor Caro, ũtendaga kuona Reverend. Rũthũũro nĩ rwaku, ithuĩ tũtirĩ naruo. Foundation itũ nĩ wendo na ũtungata wa gũtũũra. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Joshua kĩhĩta akiuga mũndũ ũrĩa ũgaka rũrũ rũthingo nĩ ikuũ ikamũkora cia ciana. Tathikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Ithuĩ na mũtumia ũyũ wakwa tũhandaga wendo, mũkahanda rũthũũro, mũkahanda ũiru, mũkahanda njatũkano, mũkahanda rũmena. Icio wahanda kuma ũmũthĩ, tondũ ndũraiguĩte ũguo ũraigua, wacihanda gwaku mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Andũ arĩa manyitĩrĩirwo mũno nĩ mũtumia ũyũ, kũmahumba nguo nginya cia thĩiniĩ, nginya cia magarũrĩra. Nĩ amwe arĩa manamũikarĩra na makamũthũũra mũno, no akonania wendo. Ngai akũrathima mwarĩ wa ithe witũ. Kuma rĩu thutha ũyũ rũthũũro rwĩ gwaku mũciĩ, ndũkũrũhanda kĩgongona-inĩ. No wenda gũtũũria ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, mbara cia gwaku mũciĩ nĩ igũkweherera. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgathutũkania kanitha cia Theophilus, wone 44 ta ĩiganĩtie, Njetha-inĩ ta ĩiganĩtie,
mtari atakwiiganetie tutire ngwataniro nawe ithuothe turi ciana cia muciari uyu. Bwana asifiwe sana. Turi ciana cia muciari uyu, turi ciana cia muciari uyu. Na baba witu ri na mami witu mahandaga we, mahandaga we, matihandaga ki? Good. Matihandaga ki? Matihandaga ki? Nduge na hinya, matihandaga ki? Matihandaga rumena na matihandaga uiru. Ni mari wendo muingi wa andu wao, na nikio mundu gwitwo Daudi erire andu ake matungane Jerusalemu. Inyu andu akwa mutunganite guku muthi, tondu ithuĩ nĩ twĩharĩirie kumagaria kiugo kia Ngai. Kwagia mundu ũkũmwamũrania mũgĩe na ũũgĩ mũtigatahwo. Kwagia na mundu ũkũmũtigithũkania na wendo ũrĩa aciari anyu marĩ naguo ũciarothũrwo nĩ kĩgongona, arotahĩkwo nĩ kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtigũtukania kĩgongona gitu, na tũtigetĩkĩria teti maikarĩre itĩ cia ũtongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa tũrĩtaga nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na gũtirĩ harambĩ tũgeka. Mwene wĩra nĩ erutĩre wĩra. Mwathani arogocwo. Nginya hau nĩ twĩkĩte harambĩ. Daudi agĩta andũ ake akĩmera tũtũngane, na akiuga aya nĩ andũ, aya nĩ andũ, aya nĩ andũ wa kũigua igue, wa gũkararia kararie, na ndiragũthaitha na ndirenda kwendwo nĩwe. Igũrũ nĩ rĩnjiganĩte, igũrũ rĩriki nĩ rĩnjigane. Bwana asifiwe sana. Na ndigwetha bĩba kũrĩ andũ, tondũ bĩba ya andũ nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ thiraga. Ugai ameni. Ũguo mũthĩ tũkire gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, twĩtĩtwo nĩ aciari aitũ a kĩroho, tũmere ona ithuĩ maũndũ marĩa maratũrĩra na thĩinĩ. Nĩ mwĩrirĩirie kũng'aũrania wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ meharĩirie kũng'aũrania wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ meharĩirie kũũthingithia, no gũtiramakania thiĩ na mbere kana ũgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ahunjia matangĩrageithanirie, akawa ngware nĩ atonga tongu, Theophilus njatha-inĩ nĩ ogogi, acio angĩ nao nĩ aritaritu. Na rĩu warora ũkona ndũngĩtukana na mũndũ mũritu, ndũngĩtukana na mũndũ wĩna mwĩtĩo. No ũmũthĩ tũraria wendo, tondũ nĩ twĩharĩirie gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Daniel arũgama gũtongoria, agũra gathuti nĩ tondũ nĩ wa reverendi, onawe thiĩ ũgũre yaku. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mwana tũrerete haha, gũtirĩ mũndũ tũhumbĩte nguo. Ugai ameni. Tuoka kwaria ũhoro wa wendo, tũmwĩtĩte kuma iturinya ciothe cia thĩ, tũmwĩre ũtungata nĩ ũracenjia, na wenda ndũgagũtahĩke. Rũgama ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, rũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkĩ atĩa. Tera ũcio mũriganĩtie no tige njukũ icio ũkoragwo nacio. Ngaigua rĩngĩ ũkĩhe cia Reverend, ngaigua rĩngĩ ũkĩhe cia Monica, ngaigua rĩngĩ ũkĩhe cia Gĩthirĩ. Kwanja ona niĩ matinjĩtigagĩra, manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, Jerusalemu-inĩ ĩno tũrĩ, ĩno ũtonga mũnene ũtaronekana maitho ma mwĩrĩ na thakame. Jerusalemu-inĩ ĩno tũrĩ, ĩna kuohorwo kwa andũ, mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩgatuĩkanga. Jerusalemu-inĩ ĩno tũrĩ, ĩna ũthamaki wĩ moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa mathiĩte mũtigane, arĩa mathiĩte nĩ Ngai ũtwehereirie, tondũ nĩ ihoya rĩakwa Ngai ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ, na tio Ngai ũndigithũkanie nao. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndahoire ihoya rĩa ruo, tukiuma itũra rĩa Narok twĩ na mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũcio ũrathirire kĩndũ mweri wa gatandatũ, ngĩmwĩra Ngai,
hiũha matuko ma andũ aya gũthenga kĩgongona-inĩ tondũ ndamaingata kũrĩragwo nĩ gĩthirĩ wa maingata Ngai agĩteng'ateng'era agĩkĩra njatũkano no mũtiataũkirwo na mũtiamenyire mwatigirwo mũkĩũria ng'ani athire kũ nĩ hakuo gũtigwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩhoya ihoya rĩeruo ngĩra Ngai andũ aya nĩmanyarira na ndiĩmera mathiĩ tondũ nĩwanjĩrire ndikanagũtherwo totia hiũha na wĩkĩra magũrũ mao ihenya matuĩke akumagara methiĩre kawangware kĩhingwo mũkĩambia kũrĩra ituĩka rĩkĩoneka Ngai akĩgocithia tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũracoka kuo na andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte andũ matekũruma andũ mategũcinũra andũ mategũthinĩkania ngoro iria mocu andũ mekũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na manaroho. Mũtigecirie twĩ toro ona mwehinga thikũ 14 tũtigacoke Kawangware. Hingũriai maitho rũciũ ndĩ kũu ngĩthigana itũũra na ngiuga Jesũ nĩ Mwathani tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tutikwenda tungatĩria kũnumĩra andũ aya to tiwe wamacokanĩrĩirie thiĩ ũcokanĩrĩrie ku ũrumeo niona ndarumana ndĩ thoguo no nĩ matiga kwĩgereka tondũ nĩ ũturagwo megereka. Niona ingĩ mũrumagithia to mũgoka tene na kwanja mũhothe ngiri nĩ atĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Okorwo hothaga mere wacinũrwo ũkahotha maigana ũkoiga na ndandi nĩ mũrakaru nĩ acinũranire mo to gũkorwo nĩ ng'ara. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo nĩ kĩ na maya matano ngũigĩte reke ndĩmũtware we ũkiragia thoguo na kĩ na kanya mũtigĩũke mũngirie andũ a Ngai karĩ kĩ mũroiga na kanua na mũtiroiga na ciĩko kamwe ciana ihana atĩa na mũrĩ andũ akwa. Mwathani arogocwo. Ũtungata ũyũ Ngai aũgarũrĩte na andũ matimenye na andũ matitaũkwo no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ matigari. Woka kuona mũthee haiya woka kuona mũthee Danieli onawe mũthee nĩ akirio. Ugai mũthee nĩ akirio. Mũthee nĩ akirio. Rĩu to kĩrathimo ngũkĩaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mwakinya mũthia. Nĩ ũguo. Aya nĩ arĩa matenda mũthee akĩnege. Mũthee akĩnege na nĩyo ona ndwenda mũthee anegene nĩ ũgwati. Andũ a kĩgoco nĩ makomire. At least nĩtũkũgĩa na andũ megũkĩra makaingĩra kĩgoco-inĩ ũrĩmwe. Andũ a kĩgoco nĩ makomire mokĩra matwĩre Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu wa Jefuthe matũmirwo nĩ Musa magathigane Kanani na ũkĩgeithie wega ndũkageithie ũthiĩte ũkageithia no kandora nĩguo Ngai arĩkanĩire na ũkageithia no gathekia. Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu wa Jefuthe matũmirwo nĩ Musa magathigane Kanani itũra rĩrĩa rĩarĩ mũrĩmo wa Jorodani tondũ nĩguo Ngai arĩkanĩire inyuĩ mũrĩ arathime wewe mũthigani wa gũthigana Kanani na ũgeithie wega Jerusalemu njerũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaringa mũrĩmo rũĩ rũgĩkuo nĩmenyagĩrĩrai atĩ wewe mũthigani wa gũthigana Kanani Jerusalemu njerũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaringa mũrĩmo rũĩ rũgĩkuo nĩmenyagĩrĩrai athigani kĩama gĩtũmi gĩakwa kwa Farao ni akiuga ndacio nĩ marekwo mathiĩ ni na tondũ gũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ ni tũthiĩ tũgatungata Ngai witũ
Kamuraini ga kaigana kamukomire twi kamuraini ga kaigana ikia hau kamuraini ga ki ithe mutia gikiria muthe ri muthe ndangenege ni murananirira muthe ndangikate haleluya Ngai witu ni atulirikanite na njira ino na iri ingi na Ngai witu ni atuhotaneire muno Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatandatu na twi thiini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere 28 nake agikinjira atiri Suleimani muruguo niwe ugaka nyumba yakwa ona nja ciakwa ciayo ni gukorwo ni ndimuthurite atuike muru wakwa na nie nduike ithe ugai ameni Bwana asifiwe sana Oguo inywe muri athure ni Ngai nigetha mukenie Ngai mwakire Jehova Ngai gogona na mutungate Ngai uria we Ngai arotwika Ngai wanyu na iguru ria maundu mothe wega no tugi wa Ngai itwarane hamwe na inywe maundu-ine mothe maria mwiririirie mumamukire thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka mugwanja na nigukorwo ni ndimuthure na riri angikorwo ni egutura arumitie maathani makwa ugai emeni ona matuiro ma cira o ta uria gutarie umuthiri ni ngatuma uthamaki wake uikare urumite wega tene na tene semeni amen Bwana asifiwe sana twatura turumitie maathani ma Ngai kigongona giki gitikainainio nginya ni athamaki athi twatura turumitie thingu no theru kigongona giki gitikaga kugacira ona ungigathie gukihanda weru-ini no gikagacira ngira hunjia kwa igai rianyu nirikuoywo ni Aisumaeli na inywe ni inywe Isaac aria Ngai athureire kigongona giki ngimera thiei
o mundu athia kahande kigongona kuria kuona gikumwagirira kana kuria guteithio ni Ngai. Makiambia bara Bishop ni atuingata na ndiracenjia na ndiragoagoa o uguo ndamwirire mumagare umagarai o uguo ndamwirire muthie igai rĩanyu rĩtikae kuoywo nĩ ageni kana nĩ Aismaeli mukiaga gutaukwo muthingi uria handite kigongona giki ni wa gutamba nginya kuria gutari mai andu makaruta magetha. Mwathani arogocwo nginya hindi ya riũa ukeyonera gĩa kũrĩa na gĩako ukeyonera gĩa kũrĩa na gĩaki. Ungimenyera kuiya 10 haha ndũngĩhota kũhanda kĩgongona. Ungimenyera kuiya ciringi 5 haha ndũngĩhota kũhanda kĩgongona. Ungimenyera kuiya kamũtu ka Bishop ndũngĩhota kũhanda kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na kuhe ũũgĩ na ũmenyo tondu umuthi ni muthenya wa ngwatanĩro na gũtũma andũ matũũra-inĩ mathie makahunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka 7 na rĩrĩ angĩkorwo nĩ egũtũũra arũmĩtie maathani makwa nĩ ũgũtũũra ũrũmĩtie maathani ma Ngai ona matuĩro ma cira nĩ ũgũtũũra ũmarũmĩtie wega. Ngai agakiuga atĩrĩrĩ nĩ egũtũma ũthamaki wake ũikare ũrũmĩte harĩ we tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Ahunjia arĩa ndĩ nao nĩ amwe a arĩa athĩki mũno na arĩa aigua mũno, no nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mehokeire. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ tondũ maikara marũmĩtie maathani ma Ngai kũrĩ kũrĩa Ngai aramerekeria. Bwana asifiwe sana. Lefu ĩrĩa tũkuuma nĩyo megũcoka. Twakinya ikinya rĩngĩ magoka marĩ o thutha witũ. Bwana asifiwe sana. Twagũra gakari ka magũrũ 3 makagũra narĩ ka magũrũ maigana. Twagũra ka magũrũ 4 magacoka he tukutuku ya irũngu na Ngai agatigwo arĩ onga. Ĩna andũ aya mũtiĩtigwo na thutha wĩra-inĩ wa moko manyu na nĩ mũkwambarara nĩ mũkũrathimwo wona mwatĩa maathani ma Ngai na mweka ũrĩa Ngai witũ arenda mwĩke na mũi. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũthihiũhĩtie hanini. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na rĩu tondũ wa ũhoro ũcio menyagĩrĩrai na mũrongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu. Aisiraeli othe meho makĩonagĩra maũndũ macio na maitho mao. O andũ othe a kĩrĩndĩ kĩa Jehova ona makĩiguagwo nĩ Ngai witũ nĩgetha mũgũtũũre mwĩgwatĩire bũrũri ũyũ wega, bũrũri ũyũ mwega. Uga nĩ ndegwatĩra ũtungata wa Ngai wega. Nĩ ndegwatĩra ũtonga wa bũrũri ũyũ wega. Nĩ ndegwatĩra kĩrathimo kĩrĩa tũrathimirwo nakĩo wega. Nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel na andũ aingĩ matinataũkwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matinataũkwo. Ngai aromũhe roho wa gũkũranaga mahinda na mathaa. Ngai aromwehereria roho wa mathangania na thiea na mũhũthia tondũ nĩ thigari cia ndaimo. Nĩ thigari cia kĩ? Cia ndaimono. Atĩ nĩgetha mwĩgwateire bũrũri ũyũ mwega na mũkaũtigĩra ciana cianyu iria igoka thutha wanyu ũtuĩke igai rĩacio tene na tene. Ũguo ona ciana cianyu itikũ hayai. Ciana cianyu itigwĩka atĩa? Tondũ magai marĩa ciana ikũgaya megũkorwo moimĩte kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Teke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Na rĩrĩ we Suleimani mũrũ wakwa tũũra ũmenyete Ngai wa thoguo
na umutungatagire na ngoro yaku yothe wina meciria ma kwenda gwathika niwe nigukorwo Jehova atwiragia maundu ma ngoro cia andu othe akamenya metarania mothe na meciria mao ungikorwo ni uri murongoragia ri ugai ni ari kwiyonithanagia ugai ameni no riri ugai watigana nake onake ni agagute uture wi mutetene uture wi mutetene ndukende guteo ndukende guteo ni Ngai ndukende gutiganirio ni Ngai ndukende riri wa Ngai ukweherere ndukanoimbike bara kigongona-ini giki ndukanoimbike ruitho kigongona-ini giki ndukanoimbike ruthuro kigongona-ini giki handa wendo wa Ngai kigongona-ini kia Ngai nigetha Ngai ndakae gugute wathanda njambanio Ngai ni egugute wahanda ruthuro Ngai ni egugute wahanda rumena wahanda waganu Ngai ni egwika atia Ngai ni egwika atia ene kimutaretekia Ngai ni egwika atia Ngai ni egwika atia na Ngai ni egutura akwiyonithanagia Ngai arohingura raini cianyu cia iroto iria cio cioneki iria cio ndumiriri ciake iria cio Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo tero cio muriganetie nie ni ngwenda kuhuthirwo na njira ya iroto na cioneki tondu ene kigongona na wira uria Ngai amahete matirutaga matariirio ni Ngai matirutaga matonete wira ucio kiroto-ini kana kioneki-ini mwathani arogocwo twakugaithiria iroto iria ciama na cioneki iria ciama na weyonithanio we ni Ngai Ngai eyonithanie thiini waku ona thiini wa ruciaro rwaku wona wahanda wendo uria wama uga ameni tani humburirio Johana 8 kamuraini ka 44 Johana 8 kamuraini ka 44 John the Gospel nigetha ndikia Johana 8 muhari wa 44 inyuere muri aithe wanyu thiini wa Johana 8 muhari wa 44 ndenda kumukania handenda kumukania naho Bwana asifiwe sana iro cio muriganete ni ihinda ria gukanio tuthomere awa mama Johana 8 muhari naguo ni wa 44 namba cia gutara ni 1436 1436 ama Yohana mtakatifu sura yake ni ya 8 nasoma kwenye sura ya 44 inyueri muri aithe wanyu mucukani na mu maundu maria ithe wanyu eriragiria nimo mwendaga gwika we ari muragani kuma kiambiriria na ndaigana kwirugamania no horo uria wa ma niguo nigukorwo ndari no horo wa ma ona hanini ngoro yake riria ekwaria maheni ni uhoro wa ngoro yake mwene aragia amuni wa maheni na nowe ithe wamo wa maheni mwathani arogocwo tero cio muriganetie nie ndikurumirira ithe wa maheni ndikurumirira ithe wa maheni uga na hinya ndikurumirira ithe wa maheni uga na hinya ndikurumirira ithe wa maheni kuma umuthi ndiriaragia uhoro uria wi wa ma uria wi thiini wa kigongona kia Ngai Saitani ndukuhuthira kwaria maheni iguru ria ndungata cia Ngai Saitani ndukuhuthira kwaria maheni iguru ria kigongona kia Ngai kigongona giki ti kia nduma giki ni kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
kigongona giki tikio hinga ndikũrũmĩrĩra ndaimono niĩ tondũ macio nĩ maheni ndionete nduma nyonete ũtheri mũtheri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai niĩ nĩ ndeyohora gatagatĩ-inĩ ka ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maragia maheni igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai arĩa manyitanĩte nĩgetha kĩhuke nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria Ngai arĩ hamwe na ithuĩ nĩgĩkuongerereka nĩgĩkũgĩa na mĩgũnda yakĩo nĩgĩkũgĩa na indo ciakĩo na inyuĩ andũ akwa-rĩ mũrorathimwo nĩ Jehova inyuĩ andũ a kĩgongona-rĩ mũroreithio nĩ Ngai mũtikarũmĩrĩre mũcukani mũtikarũmĩrĩre ithe wa ũru mũtikarũmĩrĩre ahoi mĩhianano ona diviners kwĩ hĩndĩ kwahenanĩtio igongona rĩrutĩtwo Kawangware no mũtungatĩri ũmwe atĩ Reverend Lecho akue Bwana asifiwe sana na andũ magete magaikara ũguo meteire mone agĩka atĩa Bwana asifiwe sana ugai macio nĩ maheni na magongona mothe marutĩtwo nduma-inĩ nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twamaharagania kĩhiko gĩkĩ kĩanathingithio na andũ mageciria ta tũtarĩ hamwe tarĩu no mũthĩ ndĩmwĩrire ta thiagai njũke na tukutuku ya irũngũ wone andũ makĩmaka andũ mekuga ningĩ nĩ maramenani katigwo tũracirĩte mama Bwana asifiwe sana nĩ Lecho wĩkuo Bishop oka thutha gũkũ tikwe nĩ thĩna waku kũrĩa gũtarĩ kwega nĩ gwa gũkũ gwĩ thayũ na gwĩ gĩkeno kĩrĩa wanageria kũrenga gĩtingĩrengeka kĩrĩa wanageria kũraga gĩtingĩkua tondũ mũthingi ũhandĩtwo nĩ awa ona mũthingi waku ĩtĩkĩra ũhandwo nĩ Ngai eheria matũ maku kũigua maũndũ ma maheni nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai tathoma kamũra-inĩ kau kangĩ hau akinyia thĩinĩ wa Johana 8 mweri wa 24 niho twathoma rĩu tũrathoma verse 45 ĩndĩ niĩ-rĩ tondũ nowe ĩndĩ niĩ-rĩ tondũ njugaga ũhoro ũrĩa wa ma mũkarega kũnjĩtĩkia inyuĩ nũ ũngĩhota kuga ndanahenia ndanehia na ahote na ndakorwo nĩ ũhoro wa ma njugaga mũregete kũnjĩtĩkia nĩkĩ mwathani arogocwo ndakorwo nĩ ũhoro wa matũraria rĩ mwagĩte gũtwĩtĩkia nĩkĩ tũkĩaria TV-inĩ nĩ ndamwĩrire mũkĩiguagĩra ithingithia cia thĩ nĩ ndekererie nĩ ndamwĩrire ũguo ithingithia cia thĩ nĩ ndekere bũrũri wa Turkey ũhana atĩa ũmũthĩ ona tũhoere andũ aitũ arĩa marĩkũ kĩoima Turkey gĩtigũthiĩ bũrũri ũrĩa mariganĩtie tondũ nĩkĩo ũrutani wa Ngai gĩgũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ hinya ũrĩa ũrona to tangĩhutio guoko kwa Ngai kũrĩ wĩra-inĩ na gũtiĩtigithĩria rekei tũrĩre marakara ma Ngai tondũ mokĩte na hinya mũingĩ rekei tũrĩre ruo rwa Ngai tondũ ithingithia cia thĩ nĩ ndekererie na ngĩmwĩra mwĩmenyererei mwĩhũgei mwĩiguei tondũ thĩ nĩ yarekererio ithingithia-inĩ mwathani arogocwo korwo nĩ maheni-rĩ maũndũ macio nĩ mũngĩkĩmonete nĩ atĩa twanaria twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkaga kũhinga mwarĩ wa ithe witũ agĩthũngũthio akĩbutwo wĩra na Ngai akĩmũririkana o haha noho tuokire tũgĩturia andũ
na ngĩmwĩra Ngai nĩ egũkwĩhokera TV yaku, ndũkoima mũndũrũme thutha akũhe wĩra, wĩtie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na Ngai akĩmwandĩka na akĩmũhe wĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Murenda kũigua atĩ ũngĩ, murenda kuona atĩ ũngĩ, thĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Mwene wĩra nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ tondũ tũratungata na ngoro igĩrĩ. Maroho marĩa merirwo mathiĩ makarathĩre mũthamaki nĩgetha Mikaya wa Imura anyitwo ohwo, moigire ithuĩ nginya nĩ twĩkĩte practice ya mahe. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nginya nĩ twĩre tũgũthiĩ ku. Anabii othe makĩratha ũndũ ũmwe na makĩaria mũgambo ũmwe, no kiugo kĩa Ngai kiugaga mũnabii ũrĩa warekirio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mikaya agĩthiĩ akĩmũheherera akĩmwĩra ndũgacenjie ũrĩa anabii maroiga, tondũ othe marĩtie na mũgambo ũyũ, marĩtie na mũgambo ũyũ, haiyai marĩtie na mũgambo ũyũ. Mikaya athiĩ akĩhana tegũstasta hanini akiuga ũguo anabii maroiga nĩguo. Mũthamaki akĩona ũcio ti Mikaya ũraria, Mikaya aragia na ũrũme tondũ ndarĩ guoya. Akĩmwĩra oiga na mwĩhĩtwa atĩ ndathiĩ kũrĩa Ramothu Gileadi nĩ ngũhotana. Agĩthamara akĩuga reke njarie ũrĩa Ngai witũ arenda. Mũthamaki witũ kũrĩa nĩ kwĩhundwĩca. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra na mũtikae kũnyuithio maroho ma anabii arĩa matoĩ Ngai. Amũkĩra roho waku mũtheru, ũrathi ũrĩa igũrũ rĩrenda, wari ũrĩa igũrũ rĩrenda, na ugi ũrĩa Ngai arenda. Tũtikuga ũrĩa hunjia bũrũri maroiga, tũtikuga ũrĩa hunjia thĩ maroiga, tũkuga ũrĩa Ngai witũ arenda tondũ nĩ Ngai. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũkwaria megũteithia Ngai na mekũgocithia Ngai. Rũgamai na igũrũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gĩathĩ. Nĩ ihinda rĩa kĩ? Nĩ ihinda rĩa gĩathĩ. Maguta nĩ twamũkĩrĩte maguta matheru. Kĩrathimo nĩ twamũkĩrĩte kuma kanua-inĩ ka ndungata ya Ngai ũrĩa ateithĩtio nĩ Ngai. Igongona rĩrĩa tũrorete nĩ igongona rĩa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Ĩro cio mũriganĩtie gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Hayai, gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Na tũtihingĩte chapter ĩyo ya Johana 8 mũraini wa 44. Nĩ tũgũthoma nginya mũraini wa 48. Bwana asifiwe sana. Gĩathĩ korwo kĩ haha ingĩkenete mũno. Na andũ acio matinangagia gĩathĩ matigũtinĩria turĩ-inĩ icio. Matunangĩrie chopping board-inĩ matige gũthũkia nyamũ icio imenyererwo. Haya tũheo rwĩmbo. Andũ arĩa magocaga mũtigĩũke nĩgetha mũkĩgoce Ngai. Gĩathĩ kĩharĩrĩrio kĩrehwo. Utugana methani njare amugate wa muoyo tohani wa mugai warigwo nĩ itho ĩno gĩkĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana
atungatĩri othe nĩ moke haha mambe mũrenge hanini. Atungatĩri othe nĩ marũgame haha a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mena kanitha makorwo me front line. Aboige bagi the Pastor Dan. Mwathani erogocwo. Kanitha ndĩrenda na gaka gatine kĩro gatagararĩrwo. Ruben yuka haha ngũhe wĩra. Rũgama hau ũguo nĩ ngũkũhe wĩra. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Amen. Mwathani erogocwo. Amen. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Ndaria ngwatanĩro igũrũ rĩa mwĩrĩ ũyũ. Ndaria mĩhĩtwa mĩega na mĩrũmu igũrũ rĩa mwĩrĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ngwatanĩro wetũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũthutũkanio wa makanitha, gũtirĩ mũthutũkanio wa igongona. Kĩgongona gĩa Theophilus gĩothe thĩ yothe handũ kĩarũma kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kũngĩkagĩa mũndũ kuuga mũgarũ na ũrĩa twĩtĩkĩtie, Jehova ndũkanareke tũthiĩ rũgendo rũmwe nake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ona ũcio ũikarĩte thĩ nĩ ũgũta, mwĩre watiga ũgũta nĩ ũkũrũgama. Tondũ igongona-inĩ, mwĩre watiga ũgũta, angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru rũgama. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, Jehova Ngai, twaria ngwatanĩro wetũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Twahanda kĩgongona gĩkĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ũthingu-inĩ waku Ngai, ũtheru-inĩ waku Ngai. Twakĩhanda mĩthingi-inĩ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ 44, gũtirĩ njatha-inĩ, gũtirĩ kawangware, gũtirĩ nanyuki, gũtirĩ kaguĩ, gũtirĩ flyover. Igongona ciothe cia Theophilus twagĩtua kĩgongona kĩmwe na twahanda wendo ũrĩa ũtathiraga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũngĩkagĩa mũndũ ũgũtwamũrania, kũngĩkagĩa mũndũ ũgũtwarĩria mĩario ya maheni, Ngai ũkareka nyirwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũkũhanda kĩgongona waganu-inĩ, mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, nĩ twarega. Kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũra kĩgocithĩtie Ngai. Tũtikainamĩrĩra itonga, tũtikainamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, tũtikainamĩrĩra thamaki a thĩ, tũrĩinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Gĩtũmi kĩa nyende kwambĩrĩria gĩathĩ tene nĩ tondũ nĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Toya gĩathĩ gĩaku nyite na ndũkambe kũrĩa. Tero ũcio mũriganĩtie, onawe woya ndũkarĩe, tondũ nĩguo wĩ ihenya rĩa kũrĩa. Ndũkae gwĩka atĩa? Maandĩko nĩ maregete gũkorokera ndibei na mĩga. Oya, toya gĩathĩ atungatĩri akwa na nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime.
na nĩ mwĩkire wega nĩ gwathĩka na ndũkarĩe ũnyite atĩa ũnyite ũguo mũgate waku na ndibei. Pastor Dan githĩ ndiakwĩra ndũka nĩ kuoya Onawe Rubeni oya nĩngũkwĩra harĩa ũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tahinga maitho. We ũnyitĩte mũgate na ndibei. Uge ciugo ici, Jehova Ngai. Mũgate ũyũ ndaũhanda wendo na ngwatanĩro. Ngoja kidogo. Na ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro we nĩwe tũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tatwarĩra mũgate ũcio mũtungatĩri ũrĩa mũthũraine mũno kana ũrĩa mwendaine mũno, ũmwĩre rĩ ũyũ wakwa ndiye waku na nĩ thengio nĩ kũnjoera. Ndũkarĩ ũcio wĩ naguo ũcenjanie na mũrataguo kana thũ yaku. Cenjania, no make sure nĩ wacenjania. Ndũkarĩ mũgate ũtacenjanĩtie. Wakorwo ndũrĩ na ũhinga, no wakorwo wĩ na ũhinga no ũrĩa ũrĩa wo nĩ mwacenjania. Rĩu rĩai ona niti kuria uria guoya ngũnengera ũrĩa thũire mũno kana ũrĩa nyendete mũno. Maũndũ nĩ maigana. Kambe gũikara thĩ. Githĩ ti mũthenya wa kũnyitithania makanitha, no tũtiroigana maratiganĩte. Nĩ ngwatanĩro tũrekĩra hi. We nawe rĩu ũnengere ũrĩa wendete mũno kana ũrĩa ũtũire mũno. Tũkũrĩa Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkũnyua Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene. Andũ a makanitha maitũ Gĩthũrai 44, Gĩthũrai 45 gũtirĩ kũragĩa. Njatha-inĩ, Kawangware, makanitha marĩa mothe tũriganĩtie. Ndikwenda ciana ciambe iria gĩathĩ ũmũthĩ nĩcio ikũrigia. Nĩ tũranyitanĩra. Ciana nĩcio igwĩka atĩa? Nĩ tũraigua ciana nĩcio igwĩka atĩa? Ũguo ndũkambe gũka na mwana waku, nĩ egũka baadaye. Teheherai ahunjia. Toka chair wa 44. Oya mũgate. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa andũ megwĩka na woe ndibei. Woe kau kanene tawe. Tatwarĩra mũndũ ũmwe wa njatha-inĩ nake okĩoe akũnengere. No wĩ gũkũ wa njatha-inĩ? No wĩ gũkũ wa njatha-inĩ? Ũka Mrs. Kariuki. Ũka Mrs. Kariuki. Nengera ũcio. Amũkĩra rĩu. Ũcoke nawe woe ũmũnengere. Ndĩrona ta harĩ mũnene kana mũnyinyi. Haya, rĩu nawe kĩoe kĩrĩo na ndũkahĩtithanie ũrĩe maita merĩ. Rĩu mũndũ nĩ ahĩtithanagia.
Rĩu inyuĩ mũtikwamũkĩra rĩngĩ. Ũhoro wanyu nĩ weka atĩa? Githĩ mũtiona ũrĩa mareka? Make sure woya gĩathĩ watwarĩra mũndũ na akĩoya akũrehera amũkĩra. Ndũkamũkĩre kĩrĩa woya. Make sure wanengera mũra. Ni wajibu wenu sasa. Na inithia mainithagie. Igwĩgĩkeno wega na mũtigathiĩ na ũrĩa ikonyete hĩa. Ona woya ũtwarĩra mũndũ wĩ kũrĩa nja no tũgũkena. Na akĩoya akũrehe. Pastor Dan nĩ ũkũbanga andũ acio ũguo. Gĩathĩ kĩu gĩkũrĩo ũguo. Gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Twambĩrĩrie mwena ũyũ. Ke tũkĩambĩrĩria mwena kana twambĩrĩrie andũ arĩa menja. Pastor Dan nĩ wariganĩrwo nĩ andũ arĩa menja. Nĩ tũikare thĩ. Tũgũthiĩ kahora tũikarĩte thĩ na mũtigakorwo na ihenya. Andũ arĩa menja magoka andũ anyinyi na mwĩke haraka. Andũ arĩa menja twambĩrĩrie nao mũgoka andũ anyinyi tũtikae kũigũrĩrĩra haha. Na mugathikagĩrĩria sawa sawa wagwa kĩgerio no rũhĩ rĩu ningĩ mũrorete ningĩ kũruta mbũri ĩngĩ ya horohio na nĩ mũrutire. Yes, ũkoera mũndũ ũcio wĩ thutha waku na ũka make sure nĩ wanengera mũndũ ũcio ũngĩ. Ũkanengera one ũguo. Nengera ũcio baba witũ. One ũguo ikara hau baba witũ. Na wewe ndũkorĩa ũtanengerete baba mũgate. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgathwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. One ũguo oera baba witũ. Pastor Dan nĩ ramahĩtithia hanini. Wanengerwo nĩ mũndũ ũkarũgama thutha wake na ũkamathiĩ ũnjoere onaniĩ nĩ ndakũnengera. Nĩ gĩthomo kĩritũ. Rũgama hau ũmwĩre na nĩ ũroera. One ũguo. Nawe ũkanyuanga ũgatiga gwĩcuca. Ũgoka ũkoya narua ũkanengera your partner kana mũrata ũcio waku. One ũguo. Rĩu ũgathiĩ ũgaikara thĩ.
maũndũ maingĩ na mega. Ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ningĩ maũndũ rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, nĩ makĩrwo marĩe na matikaige mũthithũ. Ĩni nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni nĩ ũndĩkĩte maũndũ maingĩ na mega. Hallelujah, nĩtũthiĩte wega. Tarora mũndũ ũcio wĩ thutha waku, ũmwĩre we nĩwe ũranjoera, niĩ nĩ niĩ ndĩrakuoera. Na mũmake cati tondũ ndona haha nĩ mũrahĩtithania. Ũguo woya ũkahũgũkĩra ũrĩa wĩ thutha waku, na ndũkamwĩre kanini ũguo ũroera andũ arĩa angĩ. Hũgũkĩra ũcio amba ũtige hanini mũinithia. Kĩmani ũkoya narua ũtegwĩcuca, ũkarĩa agaikara hau ũkamuoera, nake ũcio ũngĩ akoe. Nĩwanyita? Kĩmani no nginya swing kidogo agĩkamuoera. Nĩmekuona ũrĩa andũ mareka. One ũguo ũkarora ũrĩa wĩ thutha waku nĩwe warĩire raini, nawe agakwarĩra. Na ũkamaka mũndũ wega ũrĩa wĩ mbere yaku na ũrĩa wĩ thutha waku. Amba ũtige hanini nĩgetha manyite raini, matige kũhĩtithania. One ũguo ndũnerwo nengerane. Aya nĩkĩo manyitaga ndi. Na ndũgathiĩ ũtoeire ũrĩa wakũnengera, na ndũgetikĩre kũnyita ndi. Gũkũ andũ othe manyitaga ũcio wĩ thutha waku niwe woera, nengera ũcio niwe uma thutha waku, ũkamweterera hau nake akuoere akũrehere nginya hau. Na kũrĩ we nĩ woera mũndũ waku wa mũnengera mũgate, wathiĩ kũtamũhete gĩa kũrĩa. Ithe aya nĩo maranyitire ci kĩgeranio kĩrathirire. We ũrĩe ũcoke umĩrie, na your partner ndekĩte atĩa, ũkarũgama kando. Ketuonerea nao maranyitire B. Pastor Dani we ũrarĩ na kĩ? Na ciana ndoiga ciana itikambe kũrĩa, nĩ ikwĩrehe hĩndĩ yacio yakinya. Ndicenjagia kĩrĩa na no ikũrĩa. Oera ũcio wĩ thutha waku mũnengere.
Ndio nene macenjie raini Pastor Carlo moke eri to ne marahingicithania tariu aya ao marire na mathi metoro riu marite makahuna andu ao me raini-ini ndutige kuriganirwo ni mundu ucio ungi mundu wa itura riaku githe to nginya muririkane akiri ucio muriganitie one ta ni mokagia eri uguo njoera nguo ere one uguo oya hau riu oya mugacenjania na hau ni ndona mutiranyita kiria giki one uguo good cenjaniai one uguo riu mugathi muthiete na mukehera raini-ini aria mekunyita makabanga wega one uguo Hans utachukulia huyo umenya wathi utarumitie mundu wora na mugate wene na nduri utiganu na atumia aria makahuraga marigo mene mugunda uka make sure ni wahe mundu mugate oni oguo kemabe manyite kiria biu andora na mekunyitite dini mathira ndiona ya riu ni manyita kiria tiga kumakuma oni oguo Esther negera ucio kiria genorore Esther na kuri maranengerwo makaria nao moya makaria mararia maita meri acio ni aefu etha kairitu gaku haria kari ukanengere oni oguo ndarikiti ucio ni anengerwo somo gira da kuria maita meri oya sawa oni oguo negero si ne muoere oni oguo riu ni manyita riu ikirai rwimbo Mira na como Adán y doy hueva.
macio makĩmũmenya. Haleluya. Ciana ciothe. Haya, tuheo rwĩmbo rwa DJ nao mambe mahurũke. DJ nigetha kwaya ya mehurũke. DJ na tugekĩre nyĩmbo ciene. Watoto wa Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũka inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ metha-inĩ yake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. arĩa mekũhota kwĩyoera marekwo meyoere ciana hata o wajichukulie wajifundishe. Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkũrĩa Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkũnyua Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Muthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmwambararie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũgoce nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani.
wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme Wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. enzi za Elia Kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. walimwabudu nani? Yeni Bali, kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo Wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. na sisi tuseme Wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Anania na Safira Walidanganya manabii wa Mungu, manabii wa Mungu. walipouza shamba lao Kadanganya, Mungu kawaua, Mungu kawaua. manabii wa uongo Wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. na sisi tuseme Wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwa mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akirengwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Anderea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Zebedi alegithirio mutwe na rũhiũ
rwajora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyungu akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo aũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba magũkua gwake athecirwo na itimũ akĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo aũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Rũgamai na atungatĩri othe tũcoke haha mbere atungatĩri othe tũcoke haha mbere nĩ mwaruta wĩra mwega wa kũheana gĩathĩ haleluya anga nĩ mũreka kahora mũno kamũgĩcokanĩrĩra handũ hamwe kamũretigĩra mũtiokoke haha ũguo na mũrĩ arathime nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko atungatĩri mũnyitane moko ũguo nokorwo nĩ gĩthirũrĩ mũgũthondeka ndĩrenda mũthondeke sako njega mũno nĩ ihorio nĩ rangia Pastor Dan tokohorie no nĩ rakuuria Bible itarenda nĩ ahora ngwatanĩro ya ma atarĩ itheru
ituna nabii na tumwa Jesu mbele kugwatiria ngara iyo ireruo Leo tuletie ndu mwende muno tondu mbere nĩ kũgwatĩria atarĩ itherũ Leo tuletie ndu gĩthaitha Ngai mwende muno tondu mbere nĩ kũgwatĩria Ugono wa muoyo watonya ngoro yũrutũrũraga Elia ngoro ireruo akwĩrĩrĩra atarĩ itherũ ĩmwarateirwo rĩrĩa etirwo Ĩrĩa turĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondu aria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyo ireruo akwĩrĩrĩra atarĩ itherũ ĩmwarateirwo rĩrĩa etirwo ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ ituna nabii atumwo Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyo ireruo akwĩrĩrĩra atarĩ itherũ ĩmwarateirwo ũhoro wa Roho watonya ngoro yũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyo ireruo akwĩrĩrĩra atarĩ itherũ ĩmwarateirwo rĩrĩa etirwo ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ ituna nabii na tumwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyo ireruo akwĩrĩrĩra atarĩ itherũ ĩmwarateirwo rĩrĩa etirwo Thank you Lord atungatĩri aitũ arĩa twĩ nao kwa ihinda rĩrĩ na arĩa angĩ Ngai egũtwĩhokera arĩa angĩ Ngai amũrĩte na agaitĩrĩria maguta wĩra wanyu nĩ kũnyitithania no ti gũtigithũkania ugai amen ĩtĩkĩre ndũngĩhota wĩra ũyũ wĩ wiki ugai amen mũtiroiga amen na hinya wĩtĩkĩre ndũngĩhota wĩra ũyũ wĩ wiki wĩtĩkĩre nĩ kũrabatara ngwatanĩro ya ma eheriai roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wanyu eheriai roho wa rũthũũro thĩinĩ wanyu ariai wendo thĩinĩ wanyu na mwarie ũtugi wa Ngai thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kũherethu hinya mũraini wa kenda ĩkoiga nĩ kaba andũ erĩ gũkĩra ũmwe nĩ gũkorwo nĩ monaga umithio mwega wa gwĩtungumania kwao uga Ngai tũteithie no tũhotithie kũnyitana nĩ ũndũ mangĩgwa thĩ ũmwe no oe ũrĩa ũngĩ no rĩrĩ mũndũ ũmwe angĩgwa ndarĩ na wa kũmuoya na igũrũ
kai arĩ na haroi Ngai njehereria mbara ĩno mũtigie ũguo njehereria haro ĩno na ingĩgwa nyone wa kũnjoya ingĩaga hinya nyone wa kũnyũmĩrĩria ugai na hinya ingĩaga hinya nyone wa kũnyũmĩrĩria ũguo ngwatanĩro nĩ ya Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ndeithia ndikanatigithũkania andũ aya na wendo waku ndikanatungate na mũthutũkanio wa iruka ndikanatungate na mũthutũkanio wa iruka ndikanathinĩkanie ndikanagotore kamũrangi karĩa kagotoku ndeithia gũgatira wega nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti ngwatanĩro yaku reke tũtũre tumĩranĩtie ngoro kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus we wĩ Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga andũ erĩ nĩ mekĩranaga hinya andũ erĩ nĩ mekĩranaga ũrugarĩ andũ erĩ ũmwe angĩgwa nĩ oyaga ũcio ũngĩ Ngai ndeithia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe kĩgongona kĩrĩa ngũtũmwo kĩgongona kĩrĩa ngwĩhokerwo Ngai ndeithia gũgũtungata na ma na roho nĩ ihinda rĩa gũtũmwo nĩ ihinda rĩa kumagara kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai aromũtongoragia rĩrĩa mwĩ makanitha-inĩ marĩa mũkoragwo mũgĩtungata Ngai aromũrĩithagia na aromũmenyagĩrĩra rĩrĩa mũrĩkoragwo mũkĩruta wĩra wake na mũtikanyarirĩre Ngai andũ ake arĩa thĩni nĩ aitũ arĩa atongu nĩ aitũ arĩa ahũthũ nĩ aitũ ona arĩa maranyamarĩka nĩ aitũ ndũkanaikare ndundu ya tungatĩri kwarĩrĩra mũcirika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen semeni amen ugai amen Kũherethu akĩaria ciugo ici na njĩra ya ũgĩ na akĩaria na njĩra ya ũmenyo akiuga nĩ kaba mwanake mũkĩana mũgĩ gũkĩra mũthamaki mũkũrũ mũkĩĩgu Ngai nĩ ndarega gũtuĩka ndungata ngĩĩgu uga ũguo he ũgĩ he ũmenyo he ũtaũku nĩgetha ngũtungate ndaria ngwatanĩro ndaria ũtugi waku thĩinĩ wakwa na andũ arĩa ndĩkoragwo ngĩrĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tarora ũcio mũriganĩtie ũmũhũgũkĩre rĩu ũmũrekie guoko ũmwĩre maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu 5 tamwĩre maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kũherethu 5 tamũrore wega ndaroga ndĩ thĩinĩ wa inya rĩu thĩinĩ wa Kũherethu 5 kamũra-inĩ ga kerĩ tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria tamwĩre na hinya tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria na tondũ wĩ mũthamaki mũgĩ na wĩ ndungata njũgĩ tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria ũguo mwĩre ũhũthĩre hakiri katiguo maandĩko marenda kuga Mwathani mũkwenda kuga nĩ kũmũruma ka mũndũ tareciria githĩ tigo kiuga ndarahũthĩra hakiri no inyuĩ mũrĩ athunji ũgĩ Mwathani arogocwo nĩ yakwerwo igo ũguo hihi Mwathani toko ĩno yũkire kũruma andũ a Ngai
kuherethu ithano muraini wa igiri tareke tuthome tiga kwaria na ihenya utambite gwiciria ugoguo na ndugetikirie ngoro yaku ihiuhe kuga undu mbere ya Ngai tondu Ngai ari iguru nowe uri thi tondu ucio ni wagereirwo kunyihia ciugo ciaku. Bwana asifiwe sana. Haha utambite gwiciria tutingicenjia tondu kiugo kianga uri ukaruta ruta kana ngongerere mandiko maigaga atia ni njaritie kirathimo iguru rianyu na iguru ria makanitha maria mundu atungataga na iguru ria makanitha maria Ngai witu ekuhingura amwihokere tondu ni mukwihokerwo no tiga kwaria na ihenya utambite gwika atia tiga kwaria na ihenya utambite gwika atia uguo huthire ki teko uguo ni nguhuthira ici tondu ni ndakanio ni mandiko kuhiuha kwaria. Bwana asifiwe sana. Tiga kurakara wi wira-ini wa Ngai ugai ameni. Tigai kurakara mwi wira-ini wa Ngai tigagai kurakara mwi kigongona-ini kia Ngai na hari undu mwenjiraga atungatiri mutigetikire kurugama pulpiti-ini no na kiroto ureheirwo ni mucirika rota giaku tondu gikugwithia kani mucirika uyu ni mugi no arote kiroto kia nyina wa ng'ania tondu niwe ciarindi agika maundu matagiri. Bwana asifiwe sana. We niwe uhetwo kione we niwe uhetwo kiro arehe kiroto muthikiririe no mutaurire uria kiagirire ndukae kumuhingica no ndugatuike nikio ugutema andu nakio kigongona-ini nikio kuhunjia nakio kigongona-ini onawe wina kioneki giaku. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Mundu uria wendaga fedha ri ndari hingo akaigania fedha ucio no kuherethu iro cio muriganitie kuherethu ari mundu uria mugi na nioigite mundu uria wendete fedha ndakaigania fedha. Ndugatongorio ni mbeca wira-ini wa Ngai tongorio ni kiugo kia Ngai tongorio ni utugi wa Ngai. Mandiko maroiga mundu uria wendete fedha ndagacigania kahau mutaranirira hau ni hanyu atungatiri mundu uria wendete fedha. Bwana asifiwe sana. Tori ucio muriganiti ucio kunyitite guoko ni waigua we ndugakorokere ndibei ndugakorokere fedha abo mathio thingu no theru maundu macio mangi Ngai ni egukurathima namo. Kanitha rugamai o haria mundu ari ambararia imoko manyu na iguru githi tutiaria mwiri na thakame ya Jesu Kristo ndathiriria roho mutheru roho wa wendo thiini wanyu ndathiriria ngwataniro egutura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Uga Ngai Johora rurimi-ini rwa njuku roho-ini wa ruthuro Ngai Johora rurimi-ini rwa njuku rurimi-ini rwa ruthuro na ndie ndungata ciaku ici ciamuritwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mugate uyu ndamukira thakame ino ndamukira maguta maria nyamukirire kuma kuri Reverend Rachel riu ni igongona riiganu ria kunjohora ndigathie ndundu gukirira wira wa Ngai kwaririra ndungata cia Ngai. Ngai ni thengio ni kundu umwe wa Jerusalemu ni kundu umwe wa Jerusalemu ni kundu umwe wa ngwataniro ino twahanda kigongona giki
moko-inĩ maku Ngai, gĩtikũinainio nĩ diviners, gĩtikũinainio nĩ ahoi mĩhianano, gĩtikũinanio nĩ andũ arĩa marĩ igweta, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atungatĩri ambararĩriai acirika moko mũmere nĩ tũmwendete, merei na hinya na inyuĩ muge ameni. Ugai nĩ tũmwendete na kũrĩa twana mũcinũra rĩu nĩ tuiga tũtirĩ mũcinũraga, tũrĩ mwaragĩria ciugo njega cia kĩrathimo. Kamũroiga ũrĩa ndĩroiga ti ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, Pastor Lucy, Pastor Dan, kamũroiga ũrĩa ndĩroiga. Tũrĩ mwaragĩria ciugo njega, ciugo ciĩna thayũ, ciugo ciĩna kĩrathimo, na ngwatanĩro ĩno ĩkwambĩrĩria na ithuĩ atungatĩri, na nĩ tũkũmĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri o wothe wambe ũgeithie mũtungatĩri mwenzako, njoke ngũtũme ngeithi kũrĩ andũ arĩa, no mũgeithie wega, na angĩkorwo mũndũ nĩ haga mũhaga ũmwĩre nĩ ngeithi cia wendo. One ũguo aya akwa rĩ, tokai haha, ũkai haha, ũkaha Pastor Margaret, tũu ti tũgeithi tũtũ mũrageithania ũguo, ĩyo nĩ mbara, geithania wega. One no igũrĩa cia mata, one ũguo mũgeithania ũguo, ngeithi kũmata. Pastor Dan, one ũguo ngeithi kũmata wega. Ngeinaga rũrũ ngeithia ngeithi cia wendo, ngeithia ngeithi cia wendo, mũgeithanie ngeithi cia wendo, ngeithia ngeithi cia wendo, ngeithi cia Mwathani, ngeithi cia wendo, ngeithi cia wendo, ngeithi cia hayai cia wendo, ngeithi cia wendo, ngeithi cia Mwathani. Amen. Ngeithia ngeithi cia wendo, ngeithi cia wendo. We nĩ wendete kũnihagi mũno. Ngeithia ngeithi cia Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ twĩ kũrĩa mũkĩro ũrĩa ũngĩ twainaga atĩrĩrĩ, tikĩa ndamũrera ũmĩrĩru nĩguo ngwete ndawa mbararia na igũrũ mũndũ wothe ndungata ciothe geithaniai, geithaniai ngeithi nĩ cia. Nĩ ndona rĩu nĩ rwa gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Abai mutige, abai mutige, Mwathani arogocwo. Watigwo hangĩte irũngũ, nawe irũngũ, irũngũ nĩ wendete kũnihagia hana Pastor Monica we. Pastor Monica akũhagagia nginya mwĩndũnyũ. Bwana asifiwe sana. Tikĩa ndamũrera ũmĩrĩru nĩguo ngwete ndawa mbararia na igũrũ tũine gĩtheobira sawa sawa. Ndawa mbararia na igũrũ mũndũ wothe arĩ bari, ndungata ciothe geithaniai. Na ndoiga ngeithi nĩ cia Ngai wanyu mũkageitha, na nĩ ndungata ireka atĩa. Haya abotige twakinya ciana cia Ngai geithaniai, mũingĩre kũrĩ ciana cia Ngai. Ndoiga ndungata ciothe geithaniai, mũgeithanie inyuĩ mwĩha. Haya na niĩ tondũ nĩngĩũĩ gũkũya rĩ, kĩrĩa itoĩ gwĩka rĩ no kũina na mwĩ, ingĩina na mwĩrĩ no mũrire, no ingĩina njikarĩte thĩ no wĩcirie ũguo nĩguo ngũthũngũtha ndarũgama, no nĩ tondũ ndĩ mũgacikũ, na agacikũ matiũĩ ithĩa, nĩ matongaga na nĩ marĩ mũrũri wa kũina. Tikĩa ndamũrera ũmĩrĩru nĩguo ngwete ndawa mbararia na igũrũ mũndũ wothe arĩ bari, ndungata ciothe geithaniai, geithaniai. Na mũmĩrorere wega, mũmĩrorere wega.
cia Ngai githe mutirona cia geithania wega itigithie geithie cucu wa kigongona o haria ri ndawa mbararia na iguru mundu wothe awibari ciana cia Ngai geithania geithini cia haleluya turorete riu kuingira andu-ini mwathani arogocwo andu akawa ngoretwo ya imoko na iguru andu akawa ngware ya imoko na iguru Bwana asifiwe sana mahurire iruhi rwega andu a Githurai 44 andu a Njatha-ini andu a Kague andu a Kagua ya imoko wega onene ndamuona andu a Mutaria Ngai amurathime andu a Kukungi andu a Naikuru Ngai amurathime ni andu a Kukungi andu a Thika acio matinoka ngocio matinaigua andu a Flyover andu a Mtwapa acio acio wina apology ya utiaregi mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana oparare imoko manyu na iguru na nyuki meguku okay oya imoko manyu na iguru andu na nyuki good Ngai amurathime na mwike wega ni akukungi ndariganirwo Eldoreti kanitha wito wa Eldoreti wa gwa cucu wa kigongona amen Ngai amurathime na mwike wega kau niko kahinganda na nikuo turorete tuoima Mtwapa mwathani arogocwo tuoima Mtwapa turorete Eldoreti Bwana asifiwe sana ugai ameni Bwana asifiwe sana mutikiambararia moko manyu na iguru uge twaria wendo kigongona-ini giki twaria thayo kigongona-ini giki twaria ngwataniro kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu twaria wendo thiini wa ritwa ria Jesu twaria wendo twaria wendo ugai wendo ugai wendo ugai wendo ugai thayo ugai thayo ugai gekeno niki muregita mwathani arogocwo ndigukira haha gutaraite nyinyi uguo mutikanjurire ugai thayo ugai thayo umenye ndacoka mandiko-ini thiini wa ibuku ria atiriri bururi igongona ria mukirwo ria hema-ini ya gitungano Musa oire mai akiminjaminjĩria kiri ndiri undu njikaga utari ki ndiri undu nyumaga nja yoho uguo we uranyona ukanjigita tari mugwe ndiraikia ni thina wa ithuĩ turaria ngwatane turaria tha twaria gike twaria tha ugai thayo ugai gekeno ugai turi atherie turi amure hayai kamuregita mai kamutethambaga ungena mundu regita tumai tukamenya ni muthoniwe watuma Bwana asifiwe sana na ndiricekaga andu gikoma kiingira haha ugai ameni ugai turi atherie turi amure thiini wa ritwa ria Jesu ni mukwamukira twi hamwe ni mukugira ha kana njuke hau na inyu ni munjathaga andu a manjathaga biu mwathani arogocwo twaria tha twaria gike twaria ki twaria ki twaria ngwataniro iki atia twaria ngwataniro iki atia Tule. twaria ngwataniro iki atia Itule. twaria ngwataniro iki atia twaria ngwataniro iki atia Itule. na twaria tha Thayo. na mwamukire kuhona Amen. na ni muohorwo Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. ugai turi ohore Turi ohore. ugai turi ohore Turi ohore. ugai turi ohore Turi ohore. turi atherie Turi atherie. ni ndirona aria matethambaga mundu tethambaga areka uguo ahutio ni mai Ngai ateithia andu aya kwa methambage na tumai tuhehu Amen. nginya hindi ya riũa no mũhiũhagia mai
ugai turi atherie turi amure thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Turi atherie turi amure na nitugutura tugocithagia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni. Semeni amen. Hallelujah. Yukuri hore. Magagania meko matare meko ya kanyumbe itikare magagania meko ugai turi hore turi atherie twaria wendo na ngwatanĩro ĩno ĩkĩ atĩa ngwatanĩro ĩkĩ atĩa ngwatanĩro ĩkĩ atĩa ngwatanĩro ĩkĩ atĩa ũrũmwe wĩkĩ atĩa ũrũmwe wĩkĩ atĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ marethigima mũno maĩ kwaja ndo 44 akwa Pastor Monica nĩ maregita mũno maĩ. Ugai tũrĩ atherie na ngwatanĩro ĩtũre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Semeni amen. Nĩ twatherio njuko nĩ ciathira rũmena nĩ rwathira rũthũũro nĩ rwathira njetũkano nĩ yathira nĩ twatherio nĩ twamũrwo tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga, ndakuohora mathirĩ-inĩ marĩa ũrarĩ namo, ndakuohora ruo-inĩ rũrĩa ũrarĩ naruo, ndakuohora mĩrimũ-inĩ ĩrĩa ũrarĩ nayo, ndakuohora mathĩna-inĩ marĩa ũrarĩ namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wendo wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe, hinya wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe, thayũ wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe. Tero cio mũriganĩtie ko tara understand ũrĩa kũrathiĩ ũcio aracũnga akomete. Bwana asifiwe sana. Mwĩre nĩ ndamũkĩra ngwatanĩro ĩrĩa ĩgũtũũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kuma rĩu gũthiĩ na mbere gũtirĩ theophilus igĩrĩ nĩ ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ twĩ Kenya na arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja ngwatanĩro nĩ ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, na tondũ ruo nĩ rwerekeire gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Ngai aromũhitha, Ngai aromũhitha, Ngai aromũhitha, Ngai aromũthara, Ngai aromũthara na Ngai amũiguĩrĩre tha. Ithingithia itigũtigithĩria na tũtiĩhoya ithire tondũ nĩ ũrathi ũreka atĩa, tondũ nĩ ũrathi ũreka atĩa. No ũrĩa arĩithi magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthara andũ ao mamaige gĩthũri-inĩ kĩao. Ndathara andũ othe a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ wa nanja, mabũrũri ma nanja matiganĩte. Ndamũthara ũgwati-inĩ wothe, ndamũthara mĩtino-inĩ yothe, ndamũthara ikuũ-inĩ ciothe, ndamũthara mĩrimũ-inĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ambĩrĩirie mbara yake na ndetigithĩria, na tũtiĩhota kuga tiga githĩria mũkanirie tiga. Ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ gũthara kĩrĩa gĩgĩakwa, o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo, hĩndĩ ya ũgwati yoka ĩkahitha tũcui twayo. Ndamũhitha iburi-inĩ rĩrĩ, ndamũhitha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamũhitha mathagu-inĩ maya
oruo kadwe mokinyerera oruo kadwo kora thuri anyu dogo kora tumia anyu ona anake anyu na iretu anyu na ciana nyinyi mutie korwo ni oruo na uriku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Bũrũri wa Malawi na Tanzania na Uganda Ngai ũromaririkana na wĩke wega, Ngai ũromatoranĩria wanyandĩkĩra marĩtwa maya rĩera-inĩ ma mabũrũri maya mwathani. Ngai ruo ruothe thĩna wothe ndathara andũ arĩa marĩ aku, ndathara andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na andũ arĩa umeranĩtie ngoro nao ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndathara andũ arĩa marĩ aku, arĩa umeranĩtie ngoro nao na arĩa maraigua kiugo gĩaku. Makĩria tharĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũma andũ aya mataũkwo nĩ mahinda na mathaa marĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, uga Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, Ngai tũhotanĩre, Ngai tũthare ũru-inĩ, tũthare ikuũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thara bũrũri wa Kenya, andũ arĩa makwendete na mana roho mathare mwathani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atungatĩrithie mũkĩgeithagia andũ erĩ andũ atatũ mũkĩmeraga ithuĩ nĩ twacenjia na andũ mamwĩre ona ithuĩ nĩ tũrĩathĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ gũtungata hayai, rĩu nĩ gũtungata kĩ? Rĩu nĩ gũtungata kĩ?
mwetereire riu ni muikarire muno ihoi kidogo tu otugithiaga na mbere na rwimbo ruu nyita sadaka yaku uguo na gicunje giaku gia 10 aria me online namba icio muhuthagira nocio bill iyo muhuthagira noyo Ngai amurathime na mwike wega unyite gicunje giaku gia 10 na nigetha turute na twarikia kuruta njoke ndimwire hau hangi uria tugwika na twike haraka waruta wanyita uguo rugama na iguru wanyita gicunje giaku gia 10 sadaka yaku igongona riaku ria ngatho kana igongona riothe rugama na iguru ndaria kirathimo iguru ria indo ici inyitetwo ni andu aya kuri marahuthira namba citu cia thimu kuri marahuthira paybill number kuri marahuthira account number ndaria kirathimo iguru ria magongona maya na tondu wa igongona ria wendo riria watuhe leke ngwatanirwe niwe ture thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ugai ameni tuthie tukirutaga andainithie nyimbo makiinaga na ningucoka ndimwire uria ungi tugwika handu-ini hageni aitu wothe mekurugamirwo ni cucu wa kigongona ni tondu eguku na ni njui Ngai witu ni eguturathima na twike haraka Money,
keto Oina bujega mono Ani jama dugeto Ani kina koni mahorere irohe rwega na mumere karibuni sana. Bwana asifiwe sana. Ndirerwo ati he group yuma na iheo iriko iretogo okay ya Pastor Monica mutigiuke mukirehe iheo cianyu ono moikia haha rehe cianyu aria mataikitie andu maikare thi hanini tutikae kunoga muno. Negera Pastor Monica microphone tukare thi hanini. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Andũ 44 Bwana atukuzwe. Tupatane kwa nje bio. Ndio, situkimbie. Aliyetia redia. Yenya. Mahurire irohe. Acio mebangaga ũguo. 44 mbio. DJ uko sawa? Niko ihinda rĩrĩ gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop na Reverend nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa
twakorwo narĩo rĩa kĩrathimo. Inyuĩ nĩ mwarathimwo. Nĩtagwo Pastor Monica Wakuria kuma Gĩthũrai kĩa 44. Bwana atukuzwe na nĩndĩmwendete inyuothe. Bwana atukuzwe. Oko henyu rĩ twacindũrana harĩa cai-inĩ, nĩnjũĩ ngoragwo mũkari cai-inĩ na mũgate-inĩ. Koguo ũnjohe no ingĩaga gũkorwo ũguo ndũkĩtio baba itũ. No nake nĩ ũgeriace ona nĩndace. Bwana atukuzwe. Nĩnjũĩ itũhĩtanagĩria harĩa nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩ ĩtatũ. Ingĩenda gũbanga ũguo maũndũ no mahĩta na he mũndũ ũngĩaga ũngĩone koguo nyibangaga ũguo nĩguo maũndũ mothe magathiĩ wega. Ruben nĩwoka kũrorwo nĩ kana gaku. 44 mko tayari? Iko sawa? George Kieri ndona kĩnjareria harĩa. DJ Otahana wa erikana nariraga utuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire undemoririkane nindegwateire samwa iwakwa. Hallelujah. Ninashokagego konaine koruta igoko nariakwa ureite goita mae gothambia cioro na gutheria nindanyororirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire undemoririkane kigokona nikindirikanite. Hallelujah. Ninashokagego konaine ukakuga ni wega. Hallelujah. Tondukoriama ndemoririkane kigokona nikindirikanite. Kigokona kĩrandirikania nĩranire ta Moridekai mũthamaki wako akĩagithio toro akĩumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nikujehokera kĩgongona na niekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi
mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona gĩtana igũrũ ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte natũraga njoyaga irongo ũtahana wa Elikana ndarĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wa ndirikana taroreire ndĩmũririkane nĩndĩgwateire Samũeli wakwa ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte nyororagio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa kũhura gũita maĩ gũthambia cioro na gũtheria nĩndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro nĩgweterera taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte My bishop, Friday, tuiguko juici yaku nĩ yathũkirio no kĩenegenia mũno no kĩnjĩra kĩndũ ũrenda no friji ya gũkũ na nĩyo ndarehe kiugaga nĩ thengi nĩ ũndũ wa kĩgongona gũtũririkana tarĩki 10 mweri wa Dithemba last year nĩwokire ũkĩhingĩra ũrĩa warathĩtwo haha Samũeli wakwa mũthamaki wakwa na nĩkĩo twacoka twĩta kĩgongona kĩa Theophilus 44 kuga nĩ wega. Amen, amen. Nĩndamũkĩra firiji ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na arathime wĩra wa moko manyu. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩama kĩrĩa mũringĩirwo
kuririkana na guka kigongona-inĩ kuga nĩ wega. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũrĩithie, Ngai witũ amũtoranĩrie. Wĩra wa moko manyu nĩ mũrathime, biacara cianyu nĩ ndathime, mĩciĩ yanyu nĩ mĩrathime. O ũguo mwaririkana wĩra wa Ngai, ũguo noguo mũkũririkanwo miumagarĩre-inĩ yanyu ona mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kenengere Reverend na kĩamũkĩre na arie kiugo, njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ. Turihe kuria mugakoma Mombatha mutakapo. Wow. Cheri kimwiko. Duke Bishop Tomkire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo ici twaciamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ ciathĩrĩrio ũtungata wa Mombasa mbeca ici, nĩ kuona ithuĩ twaciathĩrĩria. Kĩrĩa kĩohetwo Mombasa kĩohorwo, Jehova andũ arĩa arwaru kuo mahone, Ngai wĩonanie itũra rĩa Mtwapa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamũkĩra na ngatho na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gĩko kĩu mweka. Kanitha wa Theophilus Church that Githurai 44 nĩ ndamũkĩra firiji ya kanitha, ndatigia ya gwakwa, na tondũ ndona nĩ mũrahota rĩ, githĩ ti wega gũgĩtia, no ya gwakwa nĩ nene, ya kanitha ĩno nĩ njiganu, ya gwakwa mũgethima nau asa prono yagathukia thura wethima we ũkongongerera kĩ ya gwakwa, na ndĩramĩenda ona arua tondũ ndona mwĩnacio. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega. No ũguo mwandirikanĩra kĩgongona-inĩ noguo mũrĩririkanagĩrwo haha, na kĩgongona gĩkĩ gĩtikamũthũkĩra, nĩ kũmwagĩrĩra kĩrĩmwagagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Nĩ ndakena rĩu kajuici gakwa gatirĩthũkaga, na neo cabi ndĩigĩre kahua maka. Oh, basi nĩwe ũrĩkĩigaga cabi. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime, nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu na Ngai amũririkane. Thank you very much. Tũrũinĩre haha kanitha, rũgamai inyuothe. Na kwĩna andũ angĩ a makanitha matiganĩte ta Mutaria na makanitha marĩa mangĩ, iheo ciao nĩ maikia haha. Ona inyuĩ mwamũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Firiji yanyu mwaikia haha, dispenser yanyu mwaikia haha, iheo cianyu mwaikia haha. Othe Njatha-inĩ, Kawangware na kũrĩa kũngĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Pastor Mũkuha ndĩmwĩtagia kĩndũ gĩtagwo yogurt, na ndĩrĩgĩte kũndehera ndadi. Nĩgoke next week tondũ ndona ha kũiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo gerie mũno next week urehe yogurt. Hallelujah. Tuthiĩ na mbere. Haya, tupigieni makofi twĩre Ngai nĩ tuoka kuga nĩ wega. Amen. Tuoka kuga nĩ Tukariamba, emori kane
ndirikanite nyororagio ni penina ni tondu wa wira ndarutaga ndambataga kigongona o muthenya kuruta igongona riakwa kuguraite guita mae guthamia cioro na gutheria nyororirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire ndĩmũririkane igongona nĩkĩndirikanĩte ndĩracoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte Haya, tupige makofi. rĩrĩa kĩgongona kĩrandirikania ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Amen. Hũra irũhĩ rwega kũrĩ Pastor Monica. Hũra irũhĩ rwega. Hũra irũhĩ rwega na muge rathimwo nĩ Ngai. Pastor Monica rathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu rwega na kwĩrutanĩria gwaku. Rekei twambe tũikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Kũrĩkia tũrarĩkia. Mwathani arogocwo. Ugai our mom rathimwo nĩ Ngai. Reverend Lecho. Mwabarĩriei moko wega. Rathimwo nĩ Ngai. Na nĩ twakũ-usher in wabici njerũ ya Bishop. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tweherie rĩtwa ref. Tumwitage Bishop Lecho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩndĩretĩkia tuoima Mombasa nĩegũtũhe mũthenya wa kĩamũro. Na ũyũ nĩ witũ ithuo. Mwathani arogocwo.
nigetha tumu ace in wabici nje nĩ igana marakenio nĩ ũndũ ũcio mũtikĩrũgame na igũrũ na mũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Bwana hũra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ugai welcome. Na gĩthũngũ no tugire atĩa? Ngai aya andũ matiũĩ gĩthũngũ mwathani. Kũmwĩra welcome wabici njerũ nĩ kũmwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwirei karibu sana. Wabici njerũ ya Bishop. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ etĩkĩrĩtie ũndũ ũcio gũkorwo wĩ wabici-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ti gĩthomo, ti ũtonga, no nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũharĩrĩria kĩamũro na ndĩretĩkia nĩ gĩgũkũharĩrĩrio wega tũtongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri aitũ a makanitha marĩa mangĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtungatĩri ũrĩa wĩna mũnyaka mũno nĩ Pastor Lucy na makanitha merĩ ena Njatha-inĩ na kũndũ gũgwĩtwo na aragũthanĩrĩria nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ. Mwirei karibu sana. No rute wĩra Pastor Lucy na ndũgetigĩre hĩndĩ ĩngĩ. We ndũgũthiĩ gwetha iwanja, nĩ gũkomishonwo gũkomishonwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pastor Karo ekũrĩa Mtaria twamwĩhokera kaunti ya Machakos yothe. Ũguo no tũgũthiĩ kuo gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Mwaka ũyũ nĩ wakũruta kĩ? Nĩ wakũruta kĩ? Pastor Mũkuha kũrĩa arĩ arute wĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩ o thĩinĩ wa Gĩthũngũri na Gĩthũngũri nĩ njarie wega mũno na nĩ noru mũno. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan niwe twĩhokeire Naikuru. Kaunti ya Naikuru ĩ moko-inĩ manyu Pastor Dan, na ĩ moko-inĩ maku. Na ndũgatukanie Ngai tondũ Naikuru kwĩ ngai cia mĩhianano. Ndũkae gũcinamĩrĩra, ndũkae kũinamĩrĩra hunjia rĩa tongu. Inamĩrĩra Ngai, tigana na ũtonga wa hunjia. Ngai witũ nĩ mũtongu gũkĩra nginya thamaki, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Twoima Mtwapa nĩ tũgathiĩ itũũra rĩa Eldoret nĩgetha onake cũcũ wa kĩgongona atuonie harĩa arenda tũhande kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ngĩtangatha ũguo nĩ mbara ndĩratangatha. Ũguo mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno. Na andũ a Naikuru tondũ mũtũnyitagĩrĩra mũno na mahoya nĩ mwĩhingaga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ witũ. Mũtikae gũkoma nĩ tondũ wa itũũra rĩa Mtwapa. Mũtikae gũkoma nĩ tondũ wa itũũra rĩa Naikuru. Mũtikae rĩa Eldoret. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai egwĩtĩkĩra kũhe Reverend Lecho, Bishop Lecho. Mwathani arogocwo. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrathima, na kĩrĩa ndarathima nĩ kĩrĩrathimĩkaga, na ndirĩ ũiru wa ngoro. Ona korwo no gũkĩhĩtũkĩte twaki Bishop rĩ, githĩ ndikũrimĩinio ũguo. Kĩrathimo noha. Mwathani arogocwo. Mũrotherema mũno atungatĩri aitũ. Mũrothiĩ na mbere na wĩra wa Ngai na mũtikae kũgĩa na guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩra nĩ mũingĩ na ndiĩ mũhitha. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ ĩrĩa twĩ nayo ya gwaka makanitha, ona aya matingĩiganĩra kuo. Mwathani arogocwo. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ. Ndũkae kuona haha ũhingũke maitho na wĩharĩrie gũtungata Ngai. Na tondũ Ngai nĩ arekereirie ũtungata ũyũ, ũndũ ũrĩa itekwenda tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta kana arĩa marĩ ngumo, na matwĩhĩtĩra matũteng'erie magatengerio nĩ igũrũ mbere. Ngai akaguthũrana nao na mĩtego yao yothe ĩgategũrwo, mĩbango yao yothe ĩkabangũrwo, matumaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũyũ nĩ oimĩte thutha, no ũrĩa waingĩra ndarame. Ngai nĩ atũhithaga. Ona ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa tũrerirĩria nĩ security ya matu-inĩ.
to tutikwĩricũkwo na tũtikugwo kuorea tũĩ ona tweheterwo kũragwo gũtirĩ mũndũ ũtindaga gĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na tũrakua tũkinya ikenero no tũtirakua nĩo tũgũthika tũkĩonagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ugai ameni. Na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro ĩno o mwaka rita rĩrĩ makanitha mothe makahingwo na arĩa matanoka matigatuĩrwo. Toko riboti ndĩrakinyĩte we? Toko riboti ndĩrekĩte atĩa? Na kone ĩrakinyĩte makang'athia nĩ thĩna na ndũngĩthaitha mũndũ. Niĩ ndithaithaga mũndũ anyume thutha. Inyuĩ nĩ ndĩmũthaithaga? Nĩ ndĩmũthaithaga? Eni. Tini umaga thutha nĩ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ na kĩrĩa gĩ thĩiniĩ witũ Mwathani arogocwo nakĩo nĩ gĩgũgũkinyia gĩgũtigĩra ciana ciaku nĩ ciakinya we nĩ wakinya na nginya itũũra nĩ rĩaruta ũira na mũndũ ũyũ nĩ mũrathime nĩ ũgwĩtwo mũrathime ndũgũcoka gwĩtwo mũtirike hĩndĩ ĩngĩ ũrĩtagwo mũrathime ũrĩtagwo mũndũ wa Ngai na nĩ ũkũrathimwo kiugo-inĩ kĩa Ngai financially nĩ ũkũrathimwo wohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ wohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna kĩoho-inĩ kĩa mĩrimũ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga niĩ ndirĩtagwo mũtirike hĩndĩ ĩngĩ ndĩrĩtagwo mũrathime na maũndũ mothe ma thoni marĩa Saitani aharagĩrĩria twamacokia kũrĩ ndaimono twamacokia kũrĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩ mwamũre na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu gũtingĩaga andũ 5-7 tũgũtũma mathiĩ mabũrũri ma nanja makahandaga igongona togũkorwo nĩwe. Bwana asifiwe. Togũkorwo nĩ na ithuĩ tũtirathiĩ gũkombora kuga atĩ tondũ nĩ mabũrũri ma nanja. Tĩri wa Kenya tĩri wa Amerika nĩ wa baba. Tĩri wa Kenya tĩri wa UK nĩ wa my dad. My dad is a rich man. Bwana asifiwe sana. Tĩri wa Kenya na wa Germany tiga ũguo metĩaga nĩ wa my lil nĩ wa my lil nĩ wa my lil. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ wa baba wi nĩ wa baba wi ũguo thĩno ĩigue nerekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ ti igũrũ rĩa thĩ Kenya nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ. Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩno na niĩ tũrĩ a mũthuri ũyũ mwene thĩ ũrĩa wĩna taitũ ndihi ya thĩ nĩwe Maiba Thongorwo ndũ we gĩtũre hau na thĩna. Baba nĩ mũtongu tondũ arĩ gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩtĩkĩtie haleluya Mwathani arogocwo he handũ tũtegũkinyithia magũrũ maitũ gũkũ guothe kwaraga riũa na kuraga mbura nĩ tũgũthiũrũrũkanga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Cucu wa kĩgongona ndũkĩwĩke andũ ũguo na nowe ũkwarĩria andũ handũ hageni yothe na hunji yothe arĩa twĩ nao ũko haha kĩgongona-inĩ mũhingũrĩre hau Pastor Dan ũmũingĩrie haha na nĩ thengio mamu tondũ nĩ ũtũhoyagĩra mũno na nĩ tũnyitagĩrĩra mũno. Ngai akũrathime. Amen. Umuteithia nĩkĩmumaga njĩra-inĩ cia Jehova tũtĩtonagĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku mũtingĩrũgama na ndaigua thĩna baba agĩoka he muoyo gatũrane
Dia dule jera isia na wito kaji na dai bazi no baba yo kae yo kutura dia na hete ona kare harusi kana mwita keni kuba Hallelujah, day ya do le jera isia we to kaji Amen. Not tuine. De dona. Mutumia umura muona. Are ori tiro yake honoko kiria twainagira Ngai. Tukarugira Ngai. Wena mwana na turenda kumenya. Mwana ucio kana ni araina ngingo na ni ngenaga. Tondu rekodi yakwa ina kaundu. Iguru ya iguru. Ina kaundu njikire Ngai. Ina kaundu. Ni tondu akuru ni maguru makwa manathie. Mana ubagaria injiri. Ngai witu ameturathima. Ona itari tigiti. Ona itari sadaka. Mutumia uyu murona. Augaga mwiri ni wa bata. Ukira maundu macio mangi. Katwara mwiri wakwa kigongona-ini. Na ni niwe muthenya wa umu. Ni tumukurira we fairo-ini. Tirenda gukuririkania wira mwega. Ni uria wi fairo-ini. Twiria wira waku umenye kana wi fairo-ini. Ni tondu wakorwo wi fairo-ini. Hatire mundu ukinyaga fairo-ini ya Ngai. Otoria twerwo. Thina iguru ni indo cia Jehova Ngai. Na gutire mundu etikagiria. Atuike no wakugaya tondu ni we ugayaga kuringana na wendo wake. Mahinda maria ciugo itwaragia ni hari undu ndeciririe riria ndungata ya Ngai ikwaragia uhoro wapara na moritu maingi ni njiguire ndekirwo undu umwe ati Firauni mahinda maria arekereirie ciana cia Isiraeli na giciira umagarai riu ni ndaigania mathina manyu umagarai mumagare no ni hari undu umwe Firauni eciririe na kiuria ngombo icio ciakwa ndacirekereria atia ngombo icio ciakwa ni kiria tumathecineane na mahinda maria thugukire akioya ita akioya mbarathi akirathigariria ciare njamba umagarai murumirire ngombo icio ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo riria nguiguaga ciugo icio nguiguaga akirwo atiriri andu aya Ngai aya murona me haha matikinyerekane Firauni Ngai hamwe nao amahinda maria Firauni aciragia ati ni ekumakinyira magikinya iria-ini na riria makinyire iria-ini haria undu magekekire iria-ini ria riri na ithuĩ andũ a Ngai mũroria atĩrĩrĩ kanitha nĩ guoyo Jehova Ngai arogocwo Ngai aroria nĩkĩĩ mwĩnakĩo nĩkĩĩ mũnyitĩte guoko nĩ tondũ Musa rĩrĩa oririo ciugo icio augire atĩrĩrĩ no rũthanju ndĩ naruo na rũthanju rũrĩa mũnekereirio nĩ Ngai nĩruo rũrakinyia ciana ici harĩa Ngai arenda. Glory my Father. Ngai otoria kiugo gĩaku kĩario tuhingũre maitho nĩgetha tuone maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie. Njamba ciarĩ ho cia thigari, njamba ciarĩ cia ita ciarĩ njũgĩ cianĩranĩirwo iria-inĩ nĩho mathirĩire. Nake Ngai andirikanie ũũ arĩa meũtũrĩte nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai mahĩtũke no njamba yathirĩra iria-inĩ Ngai amũrathime reke Ngai amwĩke wega mũtigecirie Jehova ndaiguaga atĩ ahota kũrĩgwo nĩ kũmũteithia harĩ ũndũ ũmwe ningĩ itangĩaga kwaga mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩciria nĩ tuonaga irathi
irathimo citũ ta irĩ kũraihu. Ndĩraririkania nĩ Roho wa Ngai, we ũiguaga na ũgathĩka, ũgathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ũkawĩigua na ũkawathĩkĩra arĩ Ngai we mwenyewe. Kĩrathimo gĩaku Ngai nĩakĩharĩrĩirie. Kũrĩ mwaka tũgũka gũkũ twage kũndũ gwa kũpaki ngari. Hallelujah. Hũrĩra icoco wa kĩgongona rũhĩ rwega. Ũcio nĩwe Mai Mathainũ arĩa matamũĩ. Onokorwo ndirĩkĩtie no manguaga ũhũthũ. Twagĩa indo to tũgũgĩthiĩ. Kamoinama. Twaiga indo to tũgũthiĩ. No tũkwamba gũthiĩ ũtungata. Ũguo rita rĩrĩa tũgũthiĩ matigecirie nĩ ageni arĩa meragwo icoke na thutha ikĩhũraga kĩ. Nĩ ageni a gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũiganĩire. Akwĩra atĩa? Mwathani arogocwo. O mweri wa ĩrĩ twarĩkia mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrĩgomanaga gũkũ. Nĩ ndoigĩte no tũthiũrũrũkage makanitha. Mami wanyu wa kĩgongona akĩnjĩra ca, ĩno nĩyo ciro itũ, ĩno nĩyo na iyothu itũ. Nĩkuo tũrĩũkaga kuoya hinya na nĩkuo tũrĩkoragwo na ngwatanĩro ici cia makanitha. Mwathani arogocwo. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ na mũmwĩre nĩ wega nĩ gũtũririkana. Niĩ ndetuĩte mwega no ngĩtarĩrio na maandĩko na ngĩigua. Na tũtikararanagia na Reverend Rachel ũrĩa andũ maneciria. Ona ndarĩ ona mũthuri mwathĩki ta niĩ. Tondũ muonaga ngĩgũthũka ũguo ũrongora kitchen. Horeraga gwĩka atĩa? Kũhorera. No ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ndĩĩte mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nĩ ndĩĩte ũtungata ũrĩa Ngai amũhete. Nĩ ndĩĩte ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩake. Ũguo niĩ wona ngĩambarara nĩ ndĩĩte maguta. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmoca ũmocaga nĩ kwaga gũtĩĩa maguta na kũmorota na kũmanyarara. Mwathani arogocwo. Ũguo o mweri wa ĩrĩ nĩ tũrĩtũnganaga na tũkagĩa na igongona ta rĩrĩ rĩa makanitha nĩgetha tũgekĩra na hinya ũndũ ũrĩa tũgwĩka. Nĩ tondũ wa kũhũrana na ihiko cia arũme kwa arũme, anake na airĩtu aitũ marĩikaraga mwena ũyũ. Othe airĩtu a Mutaria magaikara mwena ũyũ, anake a Mutaria 44 magaikara makĩrorana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wona ndakwĩra wĩhogora na thutha ũkehogora na thutha ũkarora no mũrigane. Ngai ahota gwĩka ũndũ na ithuĩ tũtirĩ thĩna gũkũnyitithania nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ harĩ mona na thaa ici tũnyitithanie. Tondũ ithuĩ kĩgongona gitũ gĩtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Na tũtikũnyitanĩra na ihiko cia arũme kwa arũme. Ona thirikari yacihĩtũkia, ona makanitha macihĩtũkia, ona popu acihĩtũkia, ithuĩ tugĩte ca. Ithuĩ tugĩte ca na tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Kana mwĩho? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhenia andũ na kiugo kĩa Ngai. Nderirwo nĩ my bishop ũtonga wothe wa thĩ ĩno wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Akĩnjĩra John, anjĩtaga John, ndũkanahenia andũ a Ngai. Ndikamũhenia na ndikamũtunya indo cianyu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrehe ũkarehe ũkene. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Pastor Monica ndũgĩũke tũhe kĩrathimo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ningĩ nĩ athire riko. Ũko haha nĩgetha tũhe kĩrathimo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Tondũ kega ta kĩgatiĩkaga atĩa? Ũko haha. Mahoya mau mangĩ. Mahoya
mahoya ma monthly prayers nĩ mweri 3 mweri wa gatatũ na tugakorwo kũ no muthenya wa rũciũ nĩ rũciũ mande nĩ tũgathiĩ na mũtumia wakwa kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping kũrĩa itũũra rĩa Kawangware kũrangĩrĩria magongona marĩa marutĩtwo na kũmoigĩrĩria na kũmakararia na kũmera ti gũthira tũthirĩte nĩ hĩndĩ tũrokĩra nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Pastor Monica atanoka mũndũ wĩna passport yake ta nĩ amĩrute. Andũ mena passport ciao ta nĩ macirute. Tigo arĩa erĩ tu ngũhete appointment no nguona. Tũtikuona andũ angĩ to mũkaga gũcokera. O ũrĩa twatinda tũgĩka ha. Ũguo tũtikuona andũ. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkuonwo. Nĩ ũnogithagia andũ aya Ngai. Mere wenda kuona kũmona ũke weekdays. No mũthĩ matikuo nĩ mũmanogithagia tondũ ũkagũtĩra mũgongo ũyũ rĩ harĩ na angĩ nĩ ũru akũnengeraga mwene akamahoera mwene nĩguo ũratura ũkarĩkia ona ũyũ ũngĩhoera bishop ũkarĩkia nyorotha kũgũrũ gũkũ nyorotha ũkarigwo okire masaji kana mahoya nĩ atĩa twarĩkia nĩ twarĩkia kũrĩ ũngĩ ũkũhoyagĩra gũtũkuo motho agakwĩra ona kuo rĩo nĩ kũrabatara gwĩka atĩa no nĩ menyaga nĩ tondũ wa nĩ mũtwendete na nĩ wendo mũingĩ mũrĩ witũ andũ arĩa mena passport ciambanarie ũguo tondũ nĩ inyuĩ tũkwamba kumagara na inyuĩ cioei wega ona akorwo wĩnayo na ĩ mũcioya guoko tiga gwĩtigĩra ona arĩa maretĩkia nĩ mekuoya imoko igũrũ ciamũkĩrei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahingũrithia njĩra cia andũ aya kumagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matongorio na marũĩrĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na indo cianyu iria ciohetwo nĩ ndaciohora cia kumagara mabũrũri marĩa Ngai atũtũmĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pastor Monica oko tũrĩkĩrie ũgĩtũheaga ũhoro wa Mombasa. Tuikare thĩ. Mombasa tumebakisha siku ngapi? 2 weeks ndio zimesawia. Lakini tunaanza kujifunza kitambo. Ndio tukifika kule tunasema mwombaji. Ona tukuzwe. Ule kutie kuga watoto wake ngona kutie kuga. Ndio ndio raha hiyo pesa ya kudu bishia kudi Mombasa. Tuki ngona ni raha hiyo ndugu. Hadi kesho kida bikwetia kienda kia doma. Gotome. Tobia Mombasa bwana tukuzwe. Ohoro wa Mombasa ulioho yeteile confirmation ya do couples yendana maradhi yeteile confirmation yanyu individual kana choke oria kuhana gasilio couples tuthikoria gukoma o muthenya nĩ ngiri ithatũ rumu nĩ yanyu mwĩ couples mũthuri na mũtumia ngiri ithatũ na kũrĩa o mũndũ nĩ ngiri ĩmwe that is full board kwa hiyo shigoka ngiri ithano per day washigura maita na thikũ iria tũgaikara kũu thikũ ithatũ icio nĩ ngiri 15 ongerera tigiti kwĩna tigiti wa 1,400 kwĩna bathi ya 1,200 na kwĩna SGR ya 1,000. Ogori gũkũrathi bwana tukuzwe kwĩna bathi ya 1,400 gũthiĩ na iratuoya gũkũ Nairobi na kwĩna bathi ya 1,200 iratuoya gũkũ Nairobi na kwĩna SGR ĩrĩa tũrathiĩ kũmĩkora kũrĩ ĩrĩ ya 1,000. Nĩmwanyita nĩnjũĩ ũhoro-inĩ wa means of transport nĩ tũgũ discuss tukiuga nĩ kũrĩkia ũhoro wa individual mũndũ eika rumu yaku wĩika ũrenda gũkorwo wĩika thĩinĩ wa rumu nĩ 3,000 3,000 wongerere na 1,000 ya kũrĩa icio nĩ 4,000 4,000 wahũra maita na thikũ ithatũ icio nĩ mbeca cigana 12,000. Sharing ya mbere kwĩna sharing ya rumu mũkahe rumu mũgaciamũria erĩ iyo nĩ rumu ya 3,000 mũgaciamũria erĩ
yo nĩ ngiri ĩmwe na magana matano o mũndũ, ngiri ĩmwe na magana matano o mũndũ. Arabu ũkongerera ngiri yaku ya kũrĩa na ngiri ya mũndũ ũyũ mũracia nake ya kũrĩa. Koguo pande ũgekora nĩ ũrarĩha ngiri 2 na magana matano o mũndũ o mũndũ. Wagũra maita na thikũ ithatũ, icio nĩ ngiri 7 na magana matano. Kwĩna sharing ya kerĩ ũhoro wa hostels. Rĩu nĩ tũma thĩinĩ wa rumu twĩngĩra thĩinĩ wa hostels. Na hostel ya mbere tũrarĩhio shilingi 650 o mũthenya. Mwana tukuzwe. Sharing kana uhoro wa hostess ya mbere, accommodation ni 650 per person. Ucio wina urire waku weika shilingi 650 kuria ura ni shilingi 650 ongerere irio ngiri 1. Koguo pade ugekora urahuthira ngiri 1,650. Wahura maita na thiko ithatũ, icio nĩ ngiri 4,950. Thĩinĩ wa ũrĩrĩ ucio wa 650, weigua ndingĩhota kũrĩha 650 every day. We are allowed to share. Ũrĩrĩ ucio tũgakoma tũrĩ andũ aigana erĩ, na morĩrĩ ni it's big enough. Bwana tukuzwe. Ni morĩrĩ manene, titũrĩrĩ tũnini, morĩrĩ manene. It's big enough to share. So 650 mũgashare mũrĩ erĩ, ĩgakorwo nĩ 350. 350 o mũthenya, o mũndũ ararĩha 350 hagũkoma na ngiri ya kũrĩa. It's full board. Irio nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo tũramĩkĩra ngiri 1 kila mũndũ. Ukahũra ukona nĩ ngiri 1,350. Ukahũra maita na thikũ ithatũ, ugakora nĩ ngiri 450. Twĩna sharing ya kerĩ ya gatatũ oku hostess, kwĩna morĩrĩ ma 500. Rugaka nĩ kanyiha hanini. Morĩrĩ ma 500. Ũrĩrĩ wa 500 niwe urariha wĩika, urenda gũkoma wĩika, ukongerera ngiri yaku ya irio, iyo nĩ ngiri 1,500. Wa multiply na thikũ ithatũ, icio nĩ ngiri 4,500. Ũrĩrĩ wa 500 no wĩigue niĩ ndingĩhota. You are allowed to share. Ũrĩrĩ ucio mũkarĩha o mũndũ 250 ongerera ngiri 1 ya irio, igakorwo nĩ ngiri 1,250. Ngiri 1,250 wahũra na maita matatũ nĩ ngiri 3,750. Koguo o mũndũ hatirĩ gĩtũmi wĩnakĩo gĩa kuga ndũhota gũthikĩ Mombatha. Ngiri 3,350 nĩ twarathimirwo mũthenya wa ũmũthĩ financial breakthrough. Twĩna anointing ya finances. Koguo okorwo wĩna wendo uganĩndĩra, okorwo wĩna kĩ akĩrĩ kwĩra Ngai nĩwe wahaka moko maya kĩ maguta ma financial breakthrough ikondo. Bwana tukuzwe. Na we wĩrutanĩrie ndũkĩre Ngai eke ũndũ na wĩikare umagare wĩre Ngai tongoria makinya makwa kũrĩa ngũthiĩ ũndongorie hote kuona mbeca cia ũtunga. Koguo nĩ twaigua kũrĩa tũrakoma. Koguo kwĩna bathi, it's Dreamline charity ya ngiri 1,400, na iyo ĩngĩ bathi ya Tahimid ya ngiri 1,200, na kwĩna SGR ĩrĩa tũrathi kũmĩkora harĩ ĩrĩ. Na Pastor Margaret wa Mombasa arajire harĩa SGR ĩgũtũiga, itatubidi tuchukue tena matatu ya kutupeleka hadi Mtwapa, na tutatumia around 300 to 200. Koguo no tulicoka muhukore, na SGR inataka ID card na national ID na peke yake.
national ID ndio tuene na no tukahuthira tigiti wa kuma tuthigina ki kuria murenda atia bathie kana SGR bathi ya pesa cigana ya 1,400 it's a comfort comfy one uko comfortable una feel uko mathi we gwaku no we ngari na kwina ya 1,400 maigana. Bwana tukuzwe tena tutigathi tukujite maguru twakinya kuri ugatwira tunyorothe makera bishop nyorotha Bwana tukuzwe tado ni it's a journey. Bwana tukuzwe murenda atia 1400 baadhi ya 1400 gothi na 1400 gothi ushoka that is 2800. Bwana tukuzwe 2800 ongerera na mathabu-ini marumu yaku ire urenda andu aria turathi mutike mathabu ihenya ni igana turathi haya mutiongorere mathabu-ini ma 2,800 muongerere mathabu-ini ma rumu yanyu we ni uhe rumu ire ure na ndukamake na ndukaigue ki thina. Bwana tukuzwe uongerere ukamenya ni mbeca ci koguo Pastor Carol njetereire confirmation kuma kuri andu aku Pastor Lucy otaguo uhe confirmation ya andu igana ria marauma guku Pastor Dan ndron Pastor Margaret no njetereire confirmation ya andu aria marauma Naikuru Pastor Mukuha no njetereire confirmation noge Richard no njetereire confirmation ya kanitha wa 44 kukoge Pastor Lucy nira ena geria igire kawagware na jathaini yena mahatha. Bwana tukuzwe kogo department jetereire kuma kuri nywe niguo tugane mwena wa Mombasa mathabu ma andu igana turathi niguo mahote kuibanga kogo by date 20 tukorwo na report kamili niguo tuheane every detail iri irendekana. Mundu ngienda kuhurira ni 0716 688 042. Mundu ngienda gu confirm mundu wothe 0716 688 042 0716 688 042. Bwana tukuzwe no kiuga ne gutuma mbeca ukoro wahe mari uhurire twarie ujerenda kuoya muthemba uyu ici ni mbeca ciakwa ndiroya cia rumu kwanza cia transport ni tugucoka tuoya ugokana cia transport niguo citikahingice si ndio koguo mundu ukindumira ciaku cia rumu ujire ni cia thiko ithatu ici tukaria ngandika ritwa riaku ga confirm ugatuma. Bwana tukuzwe niguo gutikakorwo na ngucanio ya haha na haria maundu mothe ni mega he undu itacoketie he undu ngitwatigia na mundu ngikorwo ndagathie na no ahote kurihira andu 10 agutumire mbeca waheo rutha mundu utakahota kuthie na ni financial stable no ahote kurugamira tandu igana rimwe turehere tiguo ni mundu takahota guthie ni undu wa maundu meri matatu nena mbeca ndukahingiririe kirathimo kiu. Bwana tukuzwe no tuone na ihenya oguo kwahoteka niguo tuhote kumenya ni andu igana mena wendo wa kwenda guthi no matireka ki no ndugoke kunjira ni ndirenda guthi no ndiri wega. Bwana tukuzwe no nginya nyone majukumu ya maku kana nyone wirutaniri wako ndiye kana he undu ngitwatigia ndirona he undu ngitwatigia tiga kuga kirathimo. Bwana tukuzwe turathimane turathimane
Eni Atorathimane turathime aria twina thiini wa The Officers TV, thiini wa online, thiini wa Facebook na YouTube. Tumere atiriri, Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wanyu mwarathime ringi tumere turathime andu a The Officers Media Limited tumere rathima ucio ungi umwire rathima wa keri umwire rathima wa gatatu umwire turathime Bishop Rachel na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Jehova ro utira githithi giake na tume mwe Archbishop John Githire na kumenyagirire. Jehova na gukinyagiria wega wake. Jehova ro utira githithi giake na tume ona nindingithura njuge Reverend Monica. Amen. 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 Jehova ro murathima na mumenyagire. Jehova ro tumothio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutira githithi giake na tume mugiage na thayo. Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tumothio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na tume mugiage na thayo. Mukeinuka Jehova ro murathima na mumenyagirire. Jehova ro tumothio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova ro mutirira githithi giake na tume mugiage na thayo. In Jesus Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai kĩrĩa tũharĩrĩirio. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na nĩ twarĩambararia. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Thengio nĩ ũndũ wa kuuma rũcinĩ nginya mathaa maya wakorwo hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũtambũrũkĩria hema twakũmenyana na twagũkũrana. Amũkĩra ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Kwĩna gĩkombe gĩa cai harĩa nja. Nĩ njũĩ Pastor Irongo nĩ mũgũtenyera hau na Pastor Karo ũmũthĩ nĩ inyuĩ mwĩ hau. The Officers TV, Murata wa Ngai.